na kayo gima wa mwiri kumono gozine siake. Ajara huraga na kayo gima wa mwiri kumono gozine siake. Nagone wega waku jeo kakinyagiria wega waku ndukanareke njage kiumana na gicoka ndiro nyina wa barare ndukanareke njage kiumana na gicoka ndiro nyina wa barare nijokagia ngatho kwi Ngai uria wanyumbire Ajara uraga na kayo gima wa mwiri kumono gocine ciake Ajara uraga na kayo gima wa mwiri kumono gocine ciake. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayo Kamwige riboroga muno rwa mundu gwitwo Njoroge wa Ndunduri rwitagwo ni Njokagia Ngatho ona rucini ruo mothe ona ithune twacokia ngatho mwathani ni undu wa gutwarahura ugatuhe ugima wa mwiri ano nginya tukiuge ni wega. Thank you so much mundu gwitwo Ndagitari Manyare na team Janjo mutongoretio ni producer Masinugari Ngai amurathime muno makiria mwaruta wira mwega ithuone twaingira tafadhali ni rembuka overdrive are Saturday ya tariki 20 mweri ni wa September mwaka ni wa 2025 ni geto Mr. P kana Paul the producer na ni geto wa Gere wa Masharia na ni geto wa Jiko wa Soso wito. What's up? What's good? Ya mundu arugamite. Ebuka kisogesheni. Bes. Ithu tena wa Jiko wa Soso ri. Turairekesha. Murairekesha. Kesha iliweza. Sasa mimi nilikuwa na wa support sasa nikiwa huko nje. Hiyo kesha. Tuende mbali. Gurugama na inywe. Inatoe hote. Sasa ruhu hago tu support ire. Ogo tu supportaga wija wake. Nimesema ukiwa nje. Nilikuwa na wa watch by the way ukiwa nje. Nikiwa ndani. Ndani ya watu tukania. Ndani ya home. Bas, umesema tu. Oratwiruragira we mucie simple. Ndamwiruragira de mucie. Ndukihirie maundu muno mara sidi. Ndirahoragira nginya nduthi mugamo mnasikiza Kameme. Nduthikagiriria Kameme. Ya murabu tune sai. Na nirakionire auntie riu no anengerwo gitrera. Ira ni renga ngarire o wega. Atutwarithi uguo. Ngaiwo ni atuikie kuri uguo. Wetagwo atia? Githunguri. Githunguri stadium. Agatuikie ku tukona andu magiko. Anguka nayo. Twagire na dancer mweru. No dance ocio ri. Ndaigatiriri kiama kia JKA niguo gitagwo kiama kiu kia JKA matikana cambie njugu wa Wachira no ni athuri makuremwo ni ikinya actually ona mekwenda riri riu manyitane mathondeke gikundi kiu ara niki tweka Barmat medu Barma wamesema tuketi ya mune uko salama hiyo ingine tunasemanga aje gani after yamu ne achomige imetosha. Haya naona ni mitambo unaangalia. Haya naona mudo gwitwo Stacy ni agutuga. Na t-shirt ya Soko Murwa. Na by the way mothe thoko ni nene wa Ngari. Niguo. Ona ugithi kure mwena wa Facebook ya Kameme ni ukuona. Yes. Ndona bado uri ona mtambo mwena uyu. Nakwambia niko na TV. 32 inch. By the way hii ni unogetie na TV karea gaku gakuru kamgongo getwa kamgongo kuna yenye ilikuwa ya mgongo kamgongo ya hana no thaisi unaona hata andu macihuthira acimetha turia by the way mgongo ni yahuthira gukina na kire mgongo unaweza itumia ka nini stool ya kuwekelea food no ukahuthire uguo ugakomia na rungu hau iguru wigirire thani Stacy danginyita uhoro ucio nataka kuuliza mgongoni what no ni joy of course ni joy ega TV karia ga tene ni ndemiwe na no kaigirire nginya kado yes na ga TV ka by the way ni gakorwo na masharti TV ni yakorwo na masharti iyo yahinguragirwo tu
Either ni baba wanyu kana mamu wanyu. Na ni hende ya news. No ngiatha nginya baba wanyu ni anagenagia mamu wanyu ni kumihingurira. Ngai. Nio kaga kamihuti uguo kana Hey. Nio kaga kahuti uguo kaigua kana hio. No hingurire TV ino. Ni mwakirie TV. Hĩndĩ ĩyo rĩ mĩciĩ mĩingĩ tũtiakĩrathimitwo na thitima koguo tũhũthagĩra betiri rĩu we ndũĩ kana nĩ ũkorete ũbundi hau ũcio wa gũkanyithia terminal ũgakanyithia terminal positive na negative hau nĩho rĩu wambaga kũmenya maũndũ ma gũkanika maũndũ ma nyũmba irĩti ĩrĩa rĩrĩ yatua gũthira betri rĩ mũthomi wa mohoro akanjia kwambata akambata kana goka kanyihĩte agathiĩ athiĩte kana goka kanyihĩte aigua tena na ui nĩ karenga no Ngai rĩu nĩ atũteithĩtie agatũruta kũu ũmũthĩ by the way angĩkorwo no ũhũthagĩra ga TV kau Soko Murwa tuko na TV wamekupanga ya mbere nĩ thire nĩ kũrĩa Gĩthũrai ya mbere mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Maniare nĩ aneana oho ndĩrona he mũndũ kũrĩa wegũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo riko rĩa gas nĩ ona thaa ici ti wega nyingĩ kũmenyera rũkũ na rĩmwe na kũhuha gũtogererwo akwanyu ndikana nĩ mwarĩ nginya mũtũriro wa kũhuha atĩ rĩu nĩ kwĩhũthĩria nĩgetha ndũgatogererwo rĩ ũkoya kamũtũriro na rĩmwe mũtũriro weka atĩ ũkoya ithanwa rĩrĩa rĩa cuma ithanwa rĩrĩa huha mwaki kwanyu mwarĩ tekinoronjĩ gatũkũmĩta teknolojia ithanwa ni ithanwa rĩrĩa rĩarĩ na mũnyamũ wa cuma like sume ndona sume yakoragwo na irima gatagatĩ ũcio nĩguo wetagwo mũtũriro ũngĩahuhire mwaki naguo no rĩu rĩ Soko Murwa wamekũsort handũ ha gũthiĩ gwĩka ũguo rĩ no wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo riko rĩa 4 burners nĩ kagasi ũgekĩra ũguo tũmariko tũna faster na indo icio gũcigũra ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa Soko Murwa star 292 hash waingĩra kũu gwa Soko Murwa na star 292 hash ũthiĩ wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda kũgũra na ũragũra na tigiti wa kuma ciringi 50 60 gũkũringana nĩ kĩ wa select koguo Soko Murwa iko kila kitu kwena gas cooker kwena TV na kwena smartphone na nona thutha wa ngari ona ho hena mũtambo ũngĩ wa 32 inch by the way no HD TV naona ina Netflix ina Prime Video kuna YouTube yani nĩ digital rĩu naona ti digital nĩ ĩrĩa twĩtaga smart TV ino ina kila kĩndũ nĩ computerized iko na kila kitu ndio kama mzai amiona mzai tamurika ino nĩ kari ona eno amiri Android na TV eno no umegura na thogora ũrĩa we ukwenda ũrabatara kuonya star 292 hash ucagure kĩrĩa ukwenda kũgũra na thogora ũrĩa ukwenda wakorwo nĩguo mũnini na unique ukagura kĩndũ kĩu kĩrĩa ukwenda na by the way ngĩrora mwena ũyũ nginaguo o ũrĩa ũkũgũra tigiti maita maingĩ tuna kĩndũ gĩgwĩtwo gift hampers ũgĩcirora ici ciothe twina ino nĩ shopping twina ma t-shirt indo nĩ nyingĩ twina thimo kila kitu tuko na kila kitu kwa hiyo soko hii ni Soko Murwa ni kila kitu kwa bei yako na makĩria ndũkariganĩrwo twina nduthi twina nduthi otiga harĩa thĩ ya mũigana wa ciringi 150 na angĩkorwo wĩ kũraihu wa ngari na indo icio ciothe nĩ ũrarigwo cigũkinyĩra no kwaria na customer care uge thogora wa indo icio ciothe rĩ ciganĩra kĩ ciganĩra M-Pesa-inĩ bas ukorwo wĩ mbere kazi kwako msikilizaji tafadhali niremboka overdrive na netwoka tumefika tumewa miss tumegitu kirari kiega tikio twagĩũka nĩgetha tukimenogererie mwago wa mathaa mana non-stop ira we urarĩ kesha kũ jana nilikuwa kesha yenyu by the way no menya tari theru niliwasikiza sikuenda mahali okay na mũndũ ũgwĩtwo Gakuya Simon Gakuya
Ando atire tago gakuya. Studio ndona ne kido ne guitar arahariria uguo. Niguo. Na nitugucokereria na no araniri na ithukugira 20014. Kana kuria mwena wa Facebook twira ifu kuria mwena wa Kameme FM official umuthe ni maranyona mwali matiroria wangari yako wapi leo naonekana leo niko ikirite eno nayo niriko hana Ferrari ereto trends tadoma ujire mudhuri Yo muthikariri muthe Saturday. It's Saturday. Yes. Na muthikiriria togo twakwira umuthe ni wega wifange na soko murwa. Oh yes. Twakwira twina indo nyingi kuria thiini wa thoko. Kwina TV teno na ni nyingi ungirora thutha wa ngari hena TV. Hena ingi na tiga ici thito kuihurite indo guo. Ruwe no kuguthuka haria uyicagurire kirio kwenda na thogora urio kwenda. Nigo. Na tigiti waku ni ciringi 100 50 peke kuma 50 wambatiti uguo he kuringana niki wacagura. True. Ndakubenyithia hau hena nduthi. Imagine thaisi wa ngari wina nduthi na wamigura ciringi 200 kana ciringi actually ciringi 50 kana 60. Yes. Waingira hau negukwira mbeca iria ukugura nacio uguo ni *292# wainya *292# ucagure kirio kwenda coke wikire pin yaku ukorwo wi mfango-ini wa kuingira ki kabisa thoko-ini akuingira thoko-ini arani na ithwe kuragwa 20014 na kukore gwa Kameme FM official fan page tutikire okwo tobe turi he biru cigano na nwagithio ni mundu gwitwo riri Paulo wa Jane ndagithi na akona ngoma mpya mzuri sana by the way retagwo wendo wa dhahabu wendo wa dhahabu na ni orite muno tu gwethana nake ona kirieri ona time wega hiukire haha uguo nigo mundu gwitwo Kigamba ni akugeithia ndagithika muno Kigamba ako mitamboni sana goko ni gwa Kameme kayo ka muingi Kameme kayo ka muingi goko ni mucii gutire mundu tangienda witanio na king gutire mundu ungithura witanio na queen ino nyonete mwendo wa kwendana nake nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagiriria mundu gwitwo Paulo producer na Wangari wa Macharia thiini wa Riribũka Overdrive gutire mundu tangienda witanio na king Kameme kayo ka muingi mwago tosha Kameme kayo ka muingi goko ni mucii ndirahurira mwendo wakwa thimu ino ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo yathikagereria riria ngumwira undu njitagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na ni nyendete Kameme kayo ka muingi niguo muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rucini tukareherwo Riribũka Overdrive ni Paulo producer na Wangari wa Macharia nogekiona ande moenge sandoka ndwere sira Kameme kayo ka muingi mwago tosha Ewadie mwendo ne wandigana maithori Ewadie mwendo kunana ne wabueria Otire ondo su Otire ondo Ikolera nego yanga yandeithie Nandira gora kana gone mondo mogo Odima mwendo jabanyinyi de nyakago Nekonongesu Nekononge Chapata nyingine mie Irikana muthenya uria twari thenema Yona waheo simaire ngine mondo Yuga ngorore ngehorwo rũĩ rwa maitho Yona ndimuzu Yona ndimu Machongererio kenyitano kemumunya we Okenyeraga ne mondo
mania ni maheni su ni maheni acha wanga mama Diaga we kururetie okiandikaga thina magoro tangoko uaga tumana uthi wa makongo ni wathirire su ni wathirire ugacoke kwendeka ritwa riakwa ukaegoto makariande nako gathie kandarathi riaku mwendwa ni yathirire Metino su diga metino Ekabanita menyerete magendo wandigire ne kamondo kamagendo magendo maigwa kamondo gagethira egeitana ndumosu Nandumo uwe onayo nirenda kugureire iyo yatumaga muire tuwirorerwo eutamirore hanire tathira ni magendo su okua kawa Kambara okerwa teno dikoida tomotonge okeondoka magendo ne maingiro wanyogethira su wanyogethira ogoro gwaku moire tune koinekire yarora mono ne ndero na norathua igue ate wakomeirwo ne ikonia okioya kaoasu Kameme kayoka moige woko ne mucie Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM o mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana kau kanua kau kanua waga gũcenjia kũgatuma macindano Kameme kayoka moige mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayoka moige tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive niĩ ngetwo Mr. Pika na Paul the producer na niĩ njĩtagwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ Ane twakwĩra o rĩngĩ Wangari bidhaa iko bidhaa ziko soko ni murwa kabisa soko ni murwa bei ni ya asubuhi customer aya by the way hii hata si asubuhi hii ni bei huru bei huru
tondu uregurira uria ukwenda na kiria ukwenda niguo kiria ukwenda na uria ukwenda na thogora uria ukwenda. Yes, imagine akorwo niguo wathi na unique au kegurira kindu kiu na mbeca iria ukwenda. Na ndakumenyithia ati wagura tigiti waku itha wa ciringi 50 60 na wagura tigiti kana wagura tigiti maita maingi no ucokerio tigiti waku uhuritwo maita nginya na 10 niguo ugekirirwo thimu-ini yaku ukamua kana ni ugucicokia thoko kana ugwika atia kana no usirute uthi wigurire kindu kiria kingi ukwenda. Niguo ndakumenyithia twina nduthi twina eno TV. Kio, inaitangwa kio. Mtambo. HD. Yes. Yini onaga ni mwaka gwaku hindi iria wina kiamari. Hey, wa masharia. Nigatekira i habari. Habari. Inako ti mathaa ma mohoro. Tekira Kameme TV nyone kodi hau. Tekira Kameme TV nyone kairetu karia. Nyone kairetu karia. Ngagifira. Yes, maundu makihana uguo. Mundu njui ndaimaga TV-ini. Na kwani uko na souvenir? Niugaga kairetu karia. Ni karaina wega. Ni karaina inia wega. He mundu iho Estakira. Ukena. Kairetu karia kanyihereire kamera-ini. Tini ndauga uguo. We mwega muthikiriria njitagwo James Masharia CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana twina uhoro mwega ithuĩ ta Top Care Lands Kenya ni twandikaniire ngirimiti na Equity Bank ya gutigirira ati we niwe gwatira mugunda na Top Care. Urabatara o kuingira bengi o yothe ya Equity iria ĩ hakuhi nawe umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire. Nigukuririkania ati thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe. Twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 o ringi 0708 000. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Top Care Lands. Guku guo mitaini ino turutagira wira niku ituge cia Kenya ikoragwo ituge icio tingi ni ithuĩ andu turi andu njorua twitumaga gwituma niguo tugarurire kiria twikaga o muthenya gituike umithio kuma biacara nini nginyagia iria nene tukiraga tene niguo twoke rucio rwitu na riria twathura mutirithia uri na internet njega na mitambo miega ya kwaraniria tukahota guthie haraya makiria kinyaniria kiroto gyaku gya biacara na Safaricom Business hihinya *485# kana ucere rurenda-ini business.safaricom.co.ke umuthi. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uli successful in life. Goko NIBS Technical College, nituririkanagia arutwo aitu ati, challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty,
na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus Agro House ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Stacy gimane heire niko hera he anko agani nego kinya marakinya tara kenyone one muture kwa ruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi one mutuenderio weka ni brain ile ya ng'ombe ino atakire ngime no nyamu njongi o niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngima no bebitino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria na tone gukothe marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arafu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria shemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake oginyagia keki-inĩ ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Kameme Classifieds. Kurumirira watho na mitaratara bunge ya Kiambu nimekumenyithia muingi na nyitite mikurehe mendekithie na mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Mawoni maku na wandikitwe kuri Clerk County Assembly of Kiambu PO Box 1492 code 00900 Kiambu kana utware ofisini cia Clerk Assembly Buildings Kiambu kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. makinye mbere ya gatano tariki 26 mweri uyu thaa 11 cia hwaini. Kamiti ino niko ya mawoni ma muingi o muthenya kwambiriria thanya rucini oginye thaa 7 mĩaraho ta ũ. Gatatu tariki 24 Gatundu South ni Gatundu Educational Hall, Gatundu North ni Sub County Offices, Thika ni Thika Community Hall na Juja ni Sub County Offices. Kopi ya biru ino no miamukire kuma ofisini ya Clerk kana wigire rurenda-inĩ niruo www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ni umenyete ate kuena app iretwo Stahili iria urakuhe iheo weka shopping. Wena Stahili uraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kuhuthira thimu yaku kuhura thimu gutuma messages kana ku browse to. Download Stahili app o mothe na ugitumira special code Kameme FM wigira mutaratara-ini wa gutugwo pump ikara mitambo-ini ya Kameme FM. Umenye maigi megie Stahili app. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty,
fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megie wethi wa mawira. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itu njerũ nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hore thimo o SMS kana WhatsApp kore 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ino waigua itumbere cambagio we o itumbere ure mwari ya ngũkũ ũkaigua ng'ano nyingĩ anga itumbere kanga atia gake no reke ngũmenyithie ũhoro mwega kuma gwa Tupande maratumenyithia atĩ itumbe nĩ rĩa bata mũno harĩ mwĩrĩ na rĩrĩa ũrahe mwana waku itumbe nĩ ũrateithia gwaka mwĩrĩ wake. Ũngĩmũhe matumbe 3 harĩ kiumia mwana ũcio nĩ ũramũhe nutrition njega mũno. Kũmenya maingĩ megie ũguni wa matumbe harĩ mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tupande nĩ hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi nĩ yambĩrĩirie mũtambo wa kĩrĩu nĩguo GIS gũteithĩrĩria kaunti kũheana motungata ngũrani na gũthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kũgacĩrithia GIS, thirikari ya kaunti nĩ ĩbangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa 9 mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ na ekoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS nĩ gũkinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kũhe aikari mweke wa gũthũrima maũndũ ma county, kũhe county mweke wa gũtua matua makinyanĩru, kũrugũria Murang'a app nĩguo gũkinyeria mũikari motungata ma county thimũ-inĩ yake. Thirikari nĩ kũria ahũri biacara, ene irabu, ene ng'ũndũ na ene kware kũnyitanĩra na county officers mũbango-inĩ ũyũ. Mohoro mothe makonganio nĩ thiri ya county. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka 1, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya 1/8 ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna mai. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Shina milioni, shina mili, shika mita. Funua Flavor, pata mita. Nĩguo Fanta marakwĩra hĩndĩ ĩno mena kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra mita 1. Wagũra soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stoney, Crest kana Novida. Wakunũra soda nĩ ũkuona code ĩrĩ thĩinĩ wa nyota, ũtũme kũrĩ 40111 ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra 1 million. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩfunua Flavor, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Shika mita, shina milioni. Funua Flavor, funua Flavor, funua. Kameme Kayũka Mũingĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ, tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer, na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ kabisa. Na Wangari kũrĩa gwa Soko Murwa. Ero twĩna successful bidder. Aretwo rĩrĩ successful bidder witũ etagwo Lucy Wairimo Ngogi. Lucy Wairimo Ngogi, yes, niwe wakua kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Aingĩra kũrĩa egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na no kũhinya *292#. Oh yes. Wahinya *292# ũrathiĩ atĩa? Ũrathiĩ harĩa ũkahinya
292 hash niguo ni huthu ta 1 2 3 igakurehera igakwira indo iria ciekuo and select one below na gikuyu guo nikugate ucagure kimwe hau thi indo ici urona haha niguo hena nduthi hena TV TV nona nicio ici hena shopping voucher hena kindu gigwitwo microwave na hena ginyagia thimo utarau ni ri ndenda gucenjia gathimo gaka gucenjia gathimo gaka thimo ndirona ni namba 2 ego ikira namba 2 wekira namba 2 ekira namba 2 ri urenda kugura thimu iyo atia complete the bid M-Pesa tarau ni thimu ino ndona ya nyenderia ciringi 60 topi ni gwikira ugacoka ugeterera niguo bidi yathiururuka uguo ri wacagurwo bidi yaku yakorwo niyo unique ndari uri thimu igatuika yaku no agithio ni Shiro wakubwa seat nimesalimika sana Shiro mundu gwitwo munyire wa waya emitambo-ine mundu gwitwo Ndirango wa farm kone damuona hamwe na mundu ogwitwo Waithaka chairman araiga boda ciothe ndunyu njeru cianiriirie Kameme salimike wote na kura mwena wa Facebook ni ndiramona maringi fiu twira ifu kegwire twira ifu ni wewe tuko live aya giturehera mundu gwitwo Prince Simon ndiramona ni mukinyu guku mwana wa muthamaki kwerwo atia kuria dauma tikuru no thayo muingi thayo ngagicokeria Ngai ngatho ni gukora mukiri ohoega na ngakiuga ni thengiu ni Ngai ni tondu wa gutugitira na gutumenyerera kiumia kiu gigathira tugacoka kuonana ringi ini na twara hura rucini agituhe hinya wa gugiuka wira ini ni tumisete muno ndimumisete muno ginya Faulu akiri my brother kari kumisi kuriku rena komiso arume tutimisanaga twikaga atia twacemania ni gwicirania turanagia ni gukoranira ni gucemania iya uri guku utoire ku kuga konjira ni uramisti kunjira wega uguo ni misagia he maundu nginya utageire kwira mundurume taru ni ndogire kunyandikira ati utuko good night gio no tuko mwega ni unjire we we Laro rio kwenda we tuonane rucio kana uguo turokane na ringi murutaga wira hamwe no imagine mundu aikura tiku ati Ngai kawe iku gomisete utuko rena komisone ni Simon ona thauti yo ni raigwe hana njega ati ningikwira man Simon thauti yo ni nyumu ati mari gomisete ata itoki ni mundu wirigite mahinda maraihu ri ni turanitwo ni kuranwo ni turanitwo nima misi wa ngari no ni kuranwo nima ni sawa no tukire ku wega nacokeria ngatho ni gukora muriega na ni Ngai amenyereire wega muno kiumia kiu gigathira ngakiruta mawira ngagera kundu na Ngai agakingitira ngakimucokeria ngatho riu titwambirie kibindi na tucokerie Ngai ngatho ni mwathani tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi Saturday ya umuthi tugigucokeria ngatho ni gutugitira na ugatumenyera kiumia kiu githirite Ngai ni tugerete kundu kuingi ugatugitira mitino mirimu na mogwati tukagia no ndo wa gukwira ni thengio Ngai ni tondu wa kiheo kia muoyo mwathani turamenya toro uguo tuhu niguo ko gwaku kuhuthikite Ngai amukira ngumo na ugocine ciaku riu na ithio ni twaroka Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhe hinya no gima mwega wa mwiri twakuhoya kibali kana favor yaku tukiruta wira uyu mwathani twakuria gwitikirika niwe gwitikirika iguru na thi twitikirike nginya ni athikiriria aitu mwathani na umarathime mwathani tuhe kiambiriria kiega ona gwatakirikiriro kiega mwathani twahoya na twitikie no igwa na wahingia ori twainere murio na roho na ithuothe tugo amen amina ugitutongoria mwena ucio ri na rwimbo ri gitukuririkania muthikiriria wa Ngai ona mtambo mundu gwitwo tambo ndona TV ni nyika irikire nyingi ati nginya cindo kora ibangitwo haha nja ona icio ci hau nja kairari yo cigana umuthi na nduthi bado na nduthi ndamiona haria parking mutingia kimiambatia guku iguru kimiiga haria andu akuruta wira ucio ri ona ngonaga ndi wika na indo icio ciothe uregurira na thogorora uria ukwenda thogora uria wathi muno uri waigwika na no kuhinya *292 hash *292 wathie ko ucagure kiria urenda wacagura kiria urenda ri
wikire pini yaku na bidi yaku yakorwo niyo ithi uragura uria kwenda kana na hari thogorera kurehera hau thimu-ini ni gukurehera thogora uria withi muno wa ihinda riu we no pini ugwikira we no pini ugwikira yacagura uga niwe iga niwe ri TV uinukie TV ukainukia iga niwe ri nduthi ukainukia na angikorwo wi kundu ta Eldoret kana wi kundu ta Meru nduthi riu Meru riu ingitwarwo na ki no kiria twarithi either ukio twarithio thi nayo riu angikorwo ni kuona wira ucio ni muingi muno ri no iganire muhuko Sokomurwa mena kindu gigwitwo customer care no kumahurira umere riu ri nduthi iyo ri ndenda iganire thimu-ini na nduthi iyo ni akegorere hakuhi nake bas na nduthi iyo ni muigana wa ciringi 150 uguo atumirwo 150 thimu-ini amenye kiria kingia kugura no eciria ngenda kugura nduthi niwe no akorwe na nduthi kana mbeko no akorwe na nduthi kana eciria gure gakuru kaigana na atigie 50 ya kawira kama aru ni akirigwo ingika muzaide mwendeire ki hakiri ngiri 150 ri andu agurere ya 150 ri jethe ngura kuru ya 80 ona mzai joke riu ndigwo na ki gutigwo na ki 70 mzai ukire top we ndikire na 150 riu ndagura nduthi ya 80 by the no ndigwo na 70 70 date ngure mabati kanyumba ke hau ndikarikie mabati bas na ndige tumihuko tuigana twathimiti agiri sorted by the ona these he mundu ringi kimwe ona ndige kuwa nduthi ona ni koneni no riu angikondera kwanjia wira wa nduthi ri no we nduthi kana ugi utumirwo no ukorwo ringi wina kanyumba urenda kurikiria kimwana no ona turorete December ndu wa maundu 1 ungikigura tumabati tuigana ona na by the uguraga tuthika kanina nini no ino iguku ni muigana wa ciringi 150 no mioe nduthi kana iganire thimu-ini Sokomurwa TV uyu ona gwingenda gwika uguo ona TV no ni sawa na akina ci hau ni nyingi star 292 hash yes wecagurire kiria ukwenda niguo mzai leta mziki star 292 hash Sokomurwa kila kitu kwa bei yako Sometimes other ways keep coming to me, and I don't need to say that I'm not strong. I always ask for help, it's what you give me. You are the one any day, all alone. Your sweet love, a praise love. Your sweet love, loving me.
I'll let them. There are times and days so hard for me. Don't ever make me feel you've let me with them. Don't ever make me feel you are not with me. You think love, a praise love. You think love, loving me. Sometimes other ways keep coming to me, and I don't need to say that I'm not strong. I always ask for help, it's what you give me. You are the one any day, all alone. You sweet love, a praise love. You sweet love, loving me. Your sweet love, a praise love. Your sweet love, loving me. Jesu we onyedete ningurira hariwe ile ambara inene nowe wako nokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe na muuro wakwa wothe ndikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete owe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njiũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene.
Mwĩhitho wakwa nowe na muro wakwa wombe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩ ngwĩhokete owe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Asante sana mitambo-inĩ ya Kamemeka Yuka Mũingĩ no hĩndĩ twanjĩrĩria niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na kairĩtu gegwĩtwo Regina nĩ ndona nĩ goka nĩgetha gatũthomere mohoro. Rĩu na tondũ ũkĩnjĩraga rĩu gaka nĩ komicĩte Aruo no mumis. Rĩu kuma rĩa ndokire gũgatakĩrwo ka Saturday takĩrĩgĩte gũkona. Ai by the way. Mũtirĩgaine na Rĩu ugire na ndikana kumisi. Wangoi wa ndĩ mumisĩte mũno. Ndukanageria kumisi ona mũthenya ona ũcio. Kamera yarona kũu no nginya ndĩkahagi. Karĩkia gũthoma news. We. Hagi ciĩtagwo ciĩrĩ. Tukutendereza. We tukutendereza. No arikana no ĩreka gwĩkĩrwo igego ndauga rĩrĩ ngeithi cia gĩkristiano nĩguo ndakuria nĩ wĩrĩga gwĩkĩra igego ici ti cia Judas cia gĩkristiano rĩu menye igego rĩu rĩngĩhĩtia rĩcomoke kuona rĩngĩ nĩ hinya okay niĩ ndĩtuthire ndirĩ ndekĩrwo magego harmless and toothless Prince Simon mĩaka ĩyo tũgacemanagia akangeithagia haũrũ sasa haũrũ kwanja ona ndĩrauga ha mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyihaka na guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kamemeka Yuka Mũingĩ. The issue of corruption cannot wait. The looting, because it qualifies to be called looting. Wameanza kuingilia chamba za wenyewe, wametusumbua mpaka tunashindwa tufanye nini. Wanasema wanatoanga notes, mara hawa watu watekelezi. No muthi utungirugamia akenya 20 19 makuga uhoro wa uria miaka 3 mathinikite maherithitio ni thirikari ino magathira igoti rikiongererwo taxes ati mundu wa kawaida ndagika ino ona kwanjia biashara ni matata oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Muingĩ na onjoria kũng'athiria ngari ya kũhoria mwaki mwena wa Mĩharatĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na ikaria Mutego Kabete gũikara na wagagu wa kwaga gwa kũgerera. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kamemeka Yuka Mũingĩ na nĩ mohoro ma thaa 5 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Indo cia makiri ma mbeca nĩ imũndire mwaki thoko-inĩ ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Onjoria rĩu maratara hathara makiuga mwaki ũcio ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana ũtuthũkire thutha wao kũhinga mawĩra mao. Mũingĩ hamwe na onjoria nĩ manyitanĩire kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ makĩmenereria maabitha kũhoria mwaki thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo ya Nyandarua kuona makinyire marĩa cerere na mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũcio ĩrorete gũtirĩho.
ngari no ko station bikoru kumweli karao kwa hore chief officer ngari no ndegerekererio oro uguo igakinya gukuri no nginyerie time ina process tole kuiko kwena ngari ni haraka mwagiro ona togiro ni appreciate ngari ni yoka ona kwa mwakino wa horari but we have to appreciate ati ngari ni ekati ya kinya tugitigana na icio ahetahetaniri a giturwa kia MCA wadi-ini ya tauni ya Naroko na tigiti wa UDA ni mareketie kuiguanira gutigira umwe wao mweke ucio meranire kumunyita mbaru magitanya kiama kia UDA ni gikahotana hindi ya githurano kinini kiria gitanyitwo tariki 27 mweri-ini wa 11 mwaka uyu. Hezron Kori umwe wa aria maranyotagira tigiti ucio ni atugiretie urumwe wa kiama kiu agitariria ati niguo kwambararia kiama kia UDA matura-ini ona makiria. Joseph Kamau nake augite netekirite kunyita mbaru itua ria kiama kia UDA na ni ateanire itanya riake ria kuhitahitanira utongoria ucio. Robert Kanyingi niwe wamukirite tigiti wa kiama kiu niguo kuihuria ithenya riria riatigirwo ni ithe Lucas Kudate uria wakuire mwaka umwe tu thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2022. It is sometimes good to move away from a tree in order to uphold the forest. We did this hard decision. It was painful, but I decided that this mountain of Narok County, this forest of peace, this forest of unity must be upheld in all manners and in all ways. Kwa hivyo nimetangaza na nimesema ya kwamba ndugu yangu, my MCA, the Honorable Kanyingi Kudate Robert, we are together. Sisi ni UDA damu na sisi tungatuki na tunataka tuelekeshe wale watu wanataka kutuganisha kwa ukabila. Kwa nini sisi au mimi kama Kamau nimekubali kuachia Kanyingi au Kanyingi Kudate? Kwa ajili tunataka tumalize boda ya watu wa Reserve na watu wa town, tuwe kitu moja. Kitu ingine, Kanyingi hiyo kiatu iliachwa na baba yake, aendelee naye mpaka 2027. Rere waki wa darasha ya Gitaro iria inyitithanitie barabara cia riuriro cia Western Bypass, Southern Bypass hamwe na barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru urathie na mbere. Aikari a itura ria Mutego Kabete kaunti-ini ya Kiambu rumatigetwo na wagagu thutha wa kuremwo kuma na kuingira micini yao na ni thutha wa barabara iria marageragira kwenjwo ni mwene kandarathi na kumatiga matari na gwa kugerera. Mwandiki witũ wa mohoro Kiambu Wambui wa Icogo ni araitherania makiria. Itura-ini ria Mutego wadi-ini ya Gitaro Kabete mihango ya waki wa barabara niguo nyitithitio thinga indi aikari guku ona thengia wao hau gabere gukenera tabarire yo riu maugite gikeno kiao gituikite maithori kuona njira ciao ciothe cia kuingira na kuma micini yao ciothe ni nyenje na uguo kumarituhiria miumirire yao. Kenihero kire irarenga bara ira existing at the moment tutire na access ya our homes, we are totally blocked na some areas woro nira cut off kuringana na depth area iregetwo ieno. Kenya matituhete in alternative way, only that they have said we had encroached the road reserve, of which that is not the case. Na twatigwo iguru handu ona mutumia kana kana gatingihota kugwa kugithii nginya haria thi guthii bara no tukiumbukagire nigetha tukihonda gwika ata tuithuothe tutingihota gukorwo twina chopa ya ukigwaga kuria muciiri. Kumana na uguo mahithurite ati mwene kandarathi uria uratwarithia na mbere waki ucio oro undu umwe na ruhonge rwa guthingishiria barabara nene guku bururi-ini niruo Kenha matia makuruhanirie hari kuheana mawoni mao megie tabarire iyo. Barabara ino makianjia gwaka matiatwitire muingi ruoririo nigetha twibange twana ngari nyingi ikwamite micii ino na itiumaga to twakorire menjete rucini na matiatwirite makiri handu aria angi marihaga kuria kwahutitio ni barabara matiatwirie ni megutuhingiriria barabara. Riu marenda mucoro wa tabarira iyo gucenjio niguo gutigirira barabara cia kuingira micii yao iriho. The contract arokire arathimithia bara nginya arakinya haria beacon cia proti cia ndu ciothe cire na arenja Kimukuru aratigirira barabara ethi wa turatigwo handu iguru koguo turoria access ya bara na twatigwo uguo atia
thirikari niguo turoria thirikari thuguri citu ciothe ni irugamite ri tondu haria hatari kianda he iguru tondu na ngombe yakwa mwendirendirie ni undu wa kwaga gia kuria ndienda kuvingana na thirikari turenda tuheo njira ya kuingira micii kwina nyumba cina icirona cia ngoroba cina andu mena ngari makomborete na ni kura marora handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma itura-ini ria Mutego Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icugu. Nĩ ngatho Wambui wa Icugu na tutirihe na ici kuria munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki okirira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga riria ari utongoria-ini wa thirikari ni agire kiene mitaratara na tabarĩra cia ukuria. Akiaria hindi ya mishamanio ya muingi mwena wa Meru, Professor Kindiki augite Gachagua ni emenyeretie uteti wa ukabira na irumi ta uria mwandiki witu wa mohoro Kimani wa Ngũnjiri aratariria. Kindiki augite ati ni hariirie kuherera giturwa kia munini wa president kungikinya ati muingi wa gicigo kiu ndukurumirira President William Ruto. Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support. It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president lazima rais aheshimiwa hapa. Kama hamtaki muniambie nitoke basi. Yeah. No mĩario ya Kindiki iraheana dalili ya kuonania ata angikorwo agiakanirwo ni urugari wa uteti uria munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua angikorwo akihura mwena ucio. Kindiki akiuga ati riu ni agukorwo akiriunga matura-ini matiganite na gikiro kinene matuku-ini maguka kwaraniria na muingi iguru rigie tabarĩra cia thirikari. Sisi tuko pale na atusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital. Na Nithi Bridge itengenezwe. Na barabara za South Main zile zimebaki zifanywe. Bas hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni tutam. Ihinda-inĩ oro riu Kindiki augite ati Rigathi ndari wira arutire mwena ucio riria ari thirikari-ini na uguo akanyũrũria mĩcemanio iria Rigathi akoretwo agika ya kugeria gucokaniria gicigo kia Mount Kenya irathiro inyitane na kirima giothe. Mtu kukuja kutupatia lecture saa hii wakati hauko kwa kiti. Siku ile ulikuwa na kiti, ulikuwa na maringo mingi. Haukuwa na saa kuja kutuangalia huku. Haujatusaidia tupate barabara hata moja. Haujatusaidia tupate stima. Haujatusaidia tupate maji. Ati sasa ile umefukuzwa kwa kiti na ulifukuzwa na Kenya mzima. Wabunge wote wa Kenya wakasema uende. Sasa saa hiyo ndio umetambua sasa wewe ni Mmeru. Bana. Hamwe na uguo Kindiki augite ati Ruto ni ahariirie gukang'ethanira na ng'etheri yake wona kambeini ciambiriria na kuga ati aria makoretwo makihura kambeini matikahota guteng'erania nake. Rais Ruto hata hajagurumisha gari yake ya siasa, hata hajapiga start, bali gari iko parking hapo, bado hajagurumisha my friend. Hao watu ambao wanaregarega hapa, tukiingia hii ground, mimi rais na hii timu yetu, hii dunia yote itakuwa fire. Handu-inĩ ha Kameme FM rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ tũgomane thaa mũgwanja nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo Kenya yothe handũ ya rũma. Kũrĩ na makĩria ma M-Pesa agents 340 arĩa marĩ hakuhĩ nawe na meharĩirie gũgũtungata. Ũndũ ũrĩa tũmĩte motungata magũtũmana kũruta mbeca mahũthe na njĩra nene. O harĩa hothe ũrĩ na mũteithia o hau hakuhĩ nawe. Safaricom popote ulipo. Mwago wa Kameme Kayuka muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Bugweme thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka muingi. Those
ya mwago leo ni 4 times stronger. Kameme kayoka moige woko ne muciĩ mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndĩcokerete njĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete kameme kayũka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayoka moige mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayoka moige. Welcome back nigetu Mr. P kana Paul the producer. Na nijitagwo Wangari wa Macharia. Tumerudi. Yes, na turiona mũndũ gwetwo Prince Aimagũkũ. Na ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ gwetwo Wangui wa Ndirango. Gũtumenyithia marĩa marakĩhanĩka bũrũri-inĩ. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Yes. Oranjĩrire wenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũhana. Kana wenda conversation. Eraihe. Rauga nĩ kũhiũ. Ũrathiĩ handũ akora kamera. Ũyũ bũrũri ma. Bas. Ũkanjia conversation. Content. Kanyita thinga. Kuga tu ũyũ bũrũri ma. Na igira kambu-inĩ ũhetie uge ũyũ bũrũri ma. Ndereba wa kambu nĩ agũkwĩra. Kũheo story rĩu uge ũguo cokio kire. Kũheo ndeto cio. Na no kũmaririkania November no K24 nĩ makũharĩrĩirie mwago mũnene mũno wa reggae. Yes. Nĩ tarĩki 22 November. Kũrĩa ASK The Dome Jamhuri Park Showground. Kũrĩa kwĩna nĩ Luciano live mwago ũyũ ũretwo Good Vibes Festival ũkĩreherwo nĩ Luciano live in concert. Yes. Na nĩ mega wĩgũrĩre tigiti waku tene nĩguo na kwĩgũrĩra tigiti ũrabatara kũingĩra kũ kũrĩa kwa Little Event at Ticketing na advance ticket regular nĩ ciringi 2,000, VIP nĩ ciringi 4,000 na VVIP nĩ ciringi 3,000. wegũrĩra thaa ici. Yes. Wacererwo weterere November. Arĩa magakĩgũra November gate-inĩ rĩ VIP ĩgakorwo ĩrĩ ciringi 2,500. Nayo VVIP ĩgakorwo ĩrĩ ciringi regular ĩgakorwo ĩrĩ ciringi 2,500. Hau nĩ gate-inĩ. VIP ĩgakorwo ĩrĩ ciringi 5,000 nayo VVIP ĩgakorwo ĩrĩ ciringi 8,000. Nĩ tũcemanie ASK The Dome tarĩki 22 November kuma thaa 11 cia hwainĩ tũringithie the latest cia Luciano. Oh yes. Soko Murwa. Tuko na TV, tuko na kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno nĩ gift hamper nĩguo? Nĩ karitũ. Koguo mũndũ no akorwo akĩkĩinũka nako. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ingĩra kũrĩa gwa star 292 hash. Oh yes. Na ndĩrona andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Ndĩrona thimũ ya ithaa rĩrĩ mũndũ waegũrĩra na ciringi 51 nĩguo. Ndĩrona hena kĩndũ gĩgwĩtwo riko ya 4 burner. Na hena kĩndũ gĩgwĩtwo shopping. Hau no wĩgũrĩre kũrĩa gwa Soko Murwa. Na ho kwĩna nduthi by the way. Na tiga tuthi kanini. Yes. Ĩno nĩ nduthi ũngĩandĩka nayo wĩra. Na no wĩke ũguo mzai agatwĩra. Na ciringi 150. Te mzai wauga ũngĩgũra nduthi ĩyo gwĩka atĩa nayo? Nduthi ya 150 ya gũra yake. Katarĩ ngũre ya ciringi 50 kana 70. Rĩu wagũra gũkũ gwa Soko Murwa. Wagũra gũkũ gwa Soko Murwa watũmĩrwo. Ndatũmĩrwo rĩu nduthi haha rĩ. Mbeca rĩ, niĩ ndikwenda nduthi. Ingĩrĩa nduthi thaa ici. Ndugire no ciganĩre thimũ-inĩ. No ciganĩre. Matindũmĩra 150. Mandũmĩra 150 rĩ. Na ndĩrenda nduthi bado. Ngũgũra nduthi ngũra kũrũ njega ya 50 kana 70. Yathiĩ goro mũno 80. Kwanja 80 rĩ ndĩna nduthi ta ya Saimo wa harĩa riro kĩrĩa ĩka 5 wa nduthi. Rĩu Saimo ũcio tũtimũĩ. Ngiri 80 ndigie 70. Ndatigia 70 rĩ. Ka 50 njige kandu nĩ gakwanjia wĩra. Ka 50 njige ka
kado ĩndĩ tiga twendi nyambe ndĩ-spoil na 10,000 thondeke kĩnja wega rĩu niĩ ndanyanjia wĩra wa kũrugaga keki rĩu ngĩrĩ na stopa ya kũrugaga makeki na rĩu surprise na nduthi ĩno ndakĩgũra nduthi kana ndĩtwaraga kũ ndugage nyandĩkie andũ ngaruga tũgumu donati tũimati mandathi kwanja gũcapũraga nduka-inĩ icio ciĩtagwo idea cio toga ĩtiguo rĩu ndagũra nduthi ya 150 nguage andũ nayo itatarĩkio na baida no reke ngwĩre nĩ nduthi na biacara ĩni nĩ ũrĩa mũndũ akwenda no nĩ ũrĩa mũndũ akwenda niĩ ndinera mũndũ no by the way harĩa andũ maiya idea hau by the way nĩ ũrĩa mũndũ akwenda ĩni waingĩra kũrĩa gwa soko murwa wewe gũrĩra nduthi yaku Wangari waigua wĩna nduthi ĩngĩ ĩno no wende ũmĩtue mbeca na ũkorĩ na customer care magũikiria cie mbeca na ũririkane tigiti waku wagũra maita maingĩ nĩ ũracokerio tigiti waku na no ũcokerio ũhũrĩtwo maita na 10 ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo ũgũthaka kana angĩkorwo ũkũingagĩra kũrĩa gwa soko murwa na ciringi 50 tigiti waku no ũhũrwo maita na 10 ũcokerio cigana cihũrĩtwo maita na maita 10 bas no wĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ yaku ona hakĩrĩ mũndũ ndĩrona ha online nĩtwamũhe idea ĩni na kĩguthũke kũrĩa gwa soko murwa ĩni 150 itiraheanwo tũhũ ta mwĩrĩ ũrĩa areka soko murwa nĩ *292# wahinya *292# ũkarũmĩrĩra ũrĩa ũkwĩrwo hau wahinya *292# rĩ ũkũreherwo kĩrĩa gĩ thoko-inĩ line up ya indo iria ciĩho ũcagũre *292# ũkũreherwo tarũ ithaa rĩrĩ rĩ ndĩrona mena kĩndũ gĩgwĩtwo mena nduthi mena riko rĩa gasi mena TV mena thimũ indo nĩ nyingĩ na voucher ya shopping voucher koguo gũthũkai hau na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa Cookies Wangari nimesalimika sana ako mitamboni sana mũndũ gwĩtwo Su wa Kuria ako mitamboni sana John Shikego nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkoni John Magi asante sana hamwe na mũndũ gwĩtwo Liz Mureu the Turban Girl rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Prince Aimo anyite rũgucio atunegererie rwĩmbo gũthiĩ tuthiĩte tuingĩre weekend in style kabisa mũndũ gwĩtwo Prince Aimo leta muziki so kĩririkane kũingĩra kũrĩa gwa soko murwa *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda wĩgũrĩre na bei ĩrĩa ĩ thĩ mũno ĩrĩa yaiguĩka gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper piga like wacha comment nĩ twaranĩrie ndũgũ ĩmate makĩria piga like wacha comment our Facebook page nĩ Kameme FM official. ndathire na ya rũgũrũ ngĩkora ngwacĩ gĩkarango andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩoria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangago na ndũire ndĩaga cia Mbũirũ Amina Ciĩrũnde ngĩriganĩrwo nĩ kiugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkahĩka mĩaka 10 mũka mwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka ma nĩ gĩtumĩro kĩa rũme Amina Ciĩrũnde kwaria mami na wĩ Ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku kwa ũtuire irio cia rũme gũcenjanagia rũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Ciĩrũnde nginya ngĩrwaragwo nĩ nyamũ ũkaigua gaka nĩ kambũri
gaka nĩ kangui we menyerera tondũ kĩrĩra nĩ wa gathoni gatonye nĩ anjĩrĩte andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndeng'eria ngũhe karũga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra kũrĩa ngĩmetagwo ciĩrũnde Amina ciĩrũnde niĩ tondũ ndirĩ mũmaraya kĩreke tũtigane ndiũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ gaitũ ka maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe hikie Amina ciĩrũnde niĩ ndingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ kanjũra wa Kikuyu na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte wĩtĩtwo wĩ wa makagarĩ Amina ciĩrũnde niĩ tondũ ndirĩ mũmaraya kĩreke tũtigane ũthiĩ ũkahikio nĩ Paũlũ kanitha-inĩ gaitũ ka maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe hikie Amina ciĩrũnde thiĩ ũkahikio nĩ Paũlũ producer niĩ ndingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ kanjũra wa Wangigĩ na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte wa makagarĩ Amina ciĩrũnde Njenga Kabakia gĩetha kĩa kũrĩa Rironi Central Limuru Central na niĩ njethe kĩa Wangigĩ ndingĩenda ũnjagithie kura Njenga Kabaki Njenga geithania Rironi na ũgeithia ithe wa Njeho ona Musa Mbũrũ Asante sana mitambo ine ya Kameme Kayuka Mũingĩ thaa 5:29 na no gũkũririkanie kũrĩa gwa soko Murwa kila kitu kwa bei yako kũndũ twakwĩra kwĩna TV kwĩna nduthi na kwĩna kuka na kwĩna thimũ yes nĩ wega o upgrade kuma kwĩ katululu nginya kwĩ smartphone bas yes uonaga wangari magĩthiĩ TikTok umeraga wĩra ibu umeraga ona wĩra ibu star 292 hash star 292 na ti kwĩhotanĩra nĩ kwĩgũrĩra hatirĩ ũhoro wa kũhotana haha nĩ kwĩgũrĩra na thogora ũrĩa mũnini mũno star 292 hash
special request ana sita cia njeri korera maito mere moke na papa moke majiere goko soko mujinga thina nĩ mũingĩ na gũtire ibaro wa mũndũ angĩruta ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke wĩhĩ kahĩkewe thiũ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndingĩkũrara niĩ thĩna wanyambĩrĩirie ndabutwo wĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũcoka mĩiko ndarĩhagwo ciringi fatio mũthenya ngeheria mbaũ ya gatheri karanji njĩra icio ingĩ nĩ mũtu kana nĩ nyũmba na evarini gakwa no karathoma wĩhĩ kahĩkewe thiũ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndingĩkũrara niĩ kĩri mũno kĩogeni no na ithandũkũ no nderagwo ndigateng'erere maica ngona maitũ wa njirũ tarĩa inegene ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ona thuru arĩ igĩrĩ na korwo nĩ ingĩaiguire mataro mothe nderagwo nĩ maitũ witũ igĩrĩ bomu wĩhĩ kahĩkewe thiũ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara Simon Kive geithia andũ othe anduthiĩ hau ĩka ithano no geithie gacogo wa nduthi ona ngware no mĩre gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ aya ana sita ciawaga kũmeta mũthĩ ũyũ mũkanda no nginya ũngĩrĩa nyama kwĩita ndĩ mũtige revarini na gathuo mũteithie kana mũikare ciana ciakwa itingĩkua ndĩciĩroreire na andũ a matuka maranyona makora wĩhĩ kahĩkewe thiũ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndingĩkũrara gũkũ Paũlũ ndingĩkũrara inuka werara thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamacharia na arĩa othe mũratwĩrorera kũrĩ mwena wa Facebook Kameme FM official fan page mũndũ ũgwĩtwo Rina Alan asante sana Machari wa Gĩtaũ na ndakũna kuma kũrĩ mwena wa Ebu Town aya na inyuĩ ndatiga gũkũ soko mũjinga igwa ina wega nĩ ndacoka gwitũ nĩ kaba rũmenye arata ũrĩ mĩnyaka wahĩtia nyama njomo karĩa thamaki na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra rĩra tarĩ tei kana wage gũthomithia ciana ciaku wĩhĩ kahĩkewe thiũ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ai ndingĩkũrara
Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Na wangare no wagaithire mũndũ ũgwĩtwo wa Keiro wa Mũrera. Nimesalimika sana. Nanga njĩra tũtambũre ngari KBH 301X. Ĩkuĩte mũndũ ũgwĩtwo Jojo, Chege, Guka, Edu. Na mathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu kũrĩa mwena wa mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Kĩamathari ndakuona. Wilson Kirago HSC. Aratũthikĩrĩria kuma kũrĩa mwena wa Lamu. Asalimike sana. Na Fastman wa Nduthi nĩ akũgeithia. Nĩndageithĩka mũno Fastman. Nakuo kũrĩa gwa Soko Murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra kila kitu kwa bei yao. Thogora ũrĩa mũnini mũno ũrĩa wagũra kĩndũ. Na ũrĩa unique. Na twakwĩra kũ kwĩna nduthi, kwĩna thimũ. Ũngĩrora thutha witũ nĩ ũkuona ha hena TV, ha hena gift hampers, hena shopping voucher. Na indo nĩ nyingĩ kũrĩa gwa Soko Murwa. Nĩguo. Ũrabatara gwĩka no kũhihinya *292#. *292#. Wahihinya *292#. Nĩ ũkũhingũrĩrwo thoko. Nĩguo. Na wone indo iria ciĩ thoko. Yes. Ũgĩcagũra kĩmwe kĩrĩa ũrenda. Okorwo ũraigua ũbatarĩtio nĩ nduthi. Ũgacagũra nduthi. Nĩguo. Okorwo ũrenda TV ta ĩno. Hihi tokorwo gwaku nyũmba mwena ga TV karĩa ga tene. Nĩguo. Karĩa kahiũhaga. Na no mwende gũcenjia. Onengerwo mũtambo ta ũyũ. Ũyũ nĩ mũtambo. Ndio mtambo. Ũyũ nĩ mũtambo. Nĩ mũtambo mani. Aya kĩrĩ mũtambo. By the no guo ndĩraiga. Mama Kivinya kwaheri bye. Wetire savea unjigananie ta mĩaka. Ũkĩoya kabiro ũkĩnjaka cia mahiga mami. Mama Kivinja kenjera cere. Mama Kivinja kenjera cere. Mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie. Mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie nawe. We manyore ndeciria producer guikara na TV ya mugongo ri akiri kwenda kwa mundu agiko icio ciothe ndona hau na ici haha ati uragura uri urenda eni ana kuhinya *292#. *292#. Yes. Jesi yoka gwaku kabanyo kaigaga. Wangalia ni mũtambo. Ni mũtambo mani. Wagũrire ku. Uri mũtambo. Ni HD Smart TV. Ndiona wena kinya YouTube. Ena YouTube, Netflix. Ogo ereto Android TV. Oyo no connect na thimũ yaku kana internet. Okenere entertainment. Oyo hari ore. *292#. Niĩ ngĩũka gwaku ndokĩte kũria wĩra. O hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa form 4. Kĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ karĩ. No kĩhenereria ngomage gwaku. No kĩhenereria ngomage gwaku. Nĩguo ngũteithagie kuoya stoko. Nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu rĩa wendo. Rwaigua ũrĩa karĩ akena hau hakũrarĩrĩra gwake. Na karĩmbo gaka nĩ karĩ temptation. Wĩmenyerere mũno. Niĩ gwakarĩra itangĩkĩrarĩrĩra ni. Nakwĩra wĩmenyerere nĩ thaa 5 na ndagĩka 39. Magerio makarũmbo gaka. Na watonie mĩtambo-inĩ. Magerio gũkĩra mau makoraga kwene. Mũrayoneire kwa Mama Kivinya. Naku. Aya. Wathokirie mũtwe na kũheaga mbeca. Ndakwĩra ngone aciari akwa ndũngĩtĩkĩra. Kaĩ wahikirie na ndũgĩtware rũracio karĩ. Gũtirĩ mũirĩtu ndũngĩgwĩtĩkĩra. Wewe. Ona Stacy ndangĩnjĩtĩkĩra. Tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku. Tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku we. Haya. Gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. Ciro mwarĩ wa Karũgũ we. Mĩaka yaku na yakwa nĩ mawĩra maitũ.
ona gũtuĩka nĩũngũrĩire ngari ciana ciaku cioima mũrĩmo cikoiga atĩa mami thiĩ na magũrũ thiĩ mbaĩ buti thiĩ na magũrũ thiĩ mbaĩ buti ngĩhũraga nũgũ wĩna mahiga ngĩhũraga nũgũ wĩna mahiga kiwinja mũndũ ũgwĩtwo Joramu wa Gĩkomba no aramakuĩra ona kĩraiga karwĩmbo kau nĩ karĩ Temptation karwĩmbo no tini nĩ karĩ magerio mũno moru Waiguo rekaje kũgeria karĩ nĩagia kuga seia ndiakwĩra nĩ karĩ magerio seia nĩ thĩa No, it's just say yeah. Oh, say yeah. Yeah. Say yeah. Say yeah. Niĩ nĩ ndathiĩ ndũthiũgethe makanika ngaranji ciaku kano kĩhinge ciothe mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere mami etha mũthuri warika rĩaku etha mũthuri karĩ warika rĩaku njethe kairĩtu karika rĩakwa njethe kairĩtu karika rĩakwa ahikie tarĩu ingĩhikia karĩ githĩ tokorwo ndĩ mũkũrũ mũno utaumia brother ni gwetha kairĩtu gakuhĩta Stacy kaigego rĩakwa karika rĩa nĩ rigego kana rika ũnjĩrire igego rĩndarutirwo thikũ ici ũtiroraga magego ũnjĩrire nĩ ngũrutwo mũtiroraga magego rĩu aca karĩ mbũri nĩ njiguaga yakũhĩa nĩwe taroragwo magego ndaturie ngĩrwo nĩ yarĩ ng'ombe kana mbũri tena nĩguo tũigaga gaka nĩ kaigego rĩakwa thikũ ici rĩ nĩ Gen Z ona baba anjĩtire Gen Z nĩ ũnyonetie formula ya mapenzi ndona mũthaka njĩra-inĩ ndigakue ibuku rĩega ndũngĩmenya ũtathomete fami penzi mapenzi stima elava penzi mapenzi stima elava Silistini Karikos make you one madam Silistini Karikos make you one madam forever kagĩa magerio gagĩthira pilipili hoho sio kali sana pilipili hoho sio kali sana na muhe pandeni sio mla chake na muhe pandeni sio mla chake ndaima na mwageithio nĩ Honorable Serafina Kinyanjui kuma kũrĩa Ndarugo Wada ngahutio ngingo ngahutio njohero ngahutio maru ngahutio thũng'wa ngarĩra ũrĩ wahutio thũng'wa we kwanja mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na ndakũmenyithia kũrĩa gwa soko murwa kũu nĩkuo tũregũrĩra kila kĩndũ na mbei ĩrĩa ũrenda neguo tiga kũgamba ũguo andũ mareciria nĩ niĩ tondũ wĩna soprano tiga kwaria na soprano Taiga ũrabatara kũhihinya kĩ star 292 hash star 292 hash yes ucagũra indo iria cikĩrĩ kuo kana nĩ TV ũrenda kana nĩ nduthi kana nĩ gas cooker ucoke ũigĩrĩre bei ĩrĩa ũrenda kũgũra nayo kĩndũ kĩu kabisa na ucoke wĩyandĩkithie na ciringi 50 kabisa na ũrĩa ũragũra tigiti nyingĩ noguo mweke waku wa kwĩgwatĩra kĩu ũrenda ũrenda rĩu tũinĩre indo icio ngahutia nduthi ngahutia TV ngahutia nduthi ngahutia TV ndahutia TV ngahutia shopping ndahutia shopping ngahutia thimũ ngegwatĩra very nice rĩu nega mũtikendehe hau hatirĩ na majaribu wĩrũ mbaru nĩugire wĩna magerio mau akĩrĩ mau hau hatirĩ na magerio maingĩ cokera hau ha nduthi kĩrĩa mũndũ arenda kwĩgwatĩra ndũrenda kũhutio thũng'wa
Asa, tutigane na thungwa ona maru. Asa. Johero. Asa, tuthi kwa nduthi. Ngahutia nduthi. Nĩ kuorota. Kwanja nĩ kuorota hau thimo-inĩ. Ngorota nduthi. Kana gũkiriki. Nĩ gũkiriki. Nĩ kũhutia maitho. No kũhutia by the way. Tondũ wahutia hau thimo-inĩ ndauga irarehwo hau. Ũkahutia kĩrĩa ũrenda. Ngahutia nduthi. Ngahutia TV. Ngahutia nduthi. Ngahutia TV. Ndahutia TV. Ngahutia shopping. Ndahutia shopping. Ngacagũra thimũ ngegwatĩra. Kabisa. Mzae. Ane kwera Chris wa Nyurumenye akuongerera mũcara. Ĩĩ nĩ maya. Hii akili hii. Na tukojinura. Asa. Hizi no heo na cioroni by the way. Ora kigira kari hana hota kuwe ndogerwo mũcara wone atia kwĩyũkithagia. We. Kuwe ndogerwo mũcara. Ndahetũkĩrwo haha ndakũmisi. Ĩndugire rĩu nĩo magĩrĩrĩ kũmisi. Ndahetũkĩrwo haha ũguo kiuma ndenderũ ndakũmisi. Aigua Ciro. Ndauga nyingĩre haha Rũmenye. Ciro mwarĩ wa Karũgũ no igua arauga Wangari. Arauga atĩa? We ndarahuti indo iria tũrauga. Arahutia ingĩ. Icio nĩ ciake nĩegwatĩra icio. Mũndũ akĩgwatagĩra indo ciene. Icio nĩ ciene. Tiguo ndauga we egwatĩra icio arahutia rĩ. Nĩ ciene. Arahutia ciene. Asante sana gwiko na kwa Kameme Kayuka Mwige. Thengio muno mundu ogwitwo wakĩirwo wa Murera kure gwa 20014. Mundu ogwitwo Joseph Nyaga kuma Donak Survey. Asante sana Joseph wa Thufuria nĩ ndakuona hamwe na mundu ogwitwo ona harĩ ũrauga atĩrĩrĩ haha indo icio rĩu mũndũ arahutia kĩrĩa atarĩ rĩu akorwo nĩ TV ũtakĩrĩ ũkahutia yo no ngĩkorwo wĩna TV no ũkorwo wĩna kanini tũrakĩhutia rĩu ĩyo nene ũrenda ĩyo nene okay ng'ombe tũrĩhe mbirũ igĩrĩ nĩ tũgũcokereria kũrĩ gwa Kameme Kayuka Mwige. Mimi naitwa Jacob Ochieng Liech. Nafanya kazi ya bodaboda kwa Nyoro Center. Nilinunua soda, nilipata namba, alafu nilitumwa kwa kodi ya 40-1. Nilifurahi sana sana. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri beũ njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magite na mathina maingi ma stress na angi makagia na depression. NIBS Technical College nitukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher wetagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojithi reke itwerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tosherere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, Onakana, Nairobi Campus, Agro House, Gorobaya Keri, along Moi Avenue, Onakana Ogatarugai Campus. Na utuhulire thimo 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kulingana na watho na mitaratara, the Kiambu County Annual Development Plan 2026-2027 iri mbere ya komiti ya Budget and Appropriation Committee. Komiti ino nireta muingi anyititemi kurehe mendekithia na mawoni mao megie Kiambu County Annual Development Plan. Mawoni maku no wandike utume kuri Clerk, County Assembly of Kiambu, PO Box 1492, code 00900 Kiambu, kana utore ofisini cia Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya Jumatatu tariki 29 mweri uyu thaa 11 cia hwaini. Aria mekwenda kurehe mawoni mao kiumbe no marehe mbere ya kamiti ino kuria County Assembly Buildings Kiambu Jumatatu tariki 29 kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ
o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Kopi ya mbirũ ĩno no mĩamũkĩre kuma ofici-inĩ ya Clark kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo www.kiambuassembly.go.ke. Mama Aisha, niwe niki uragura? Uhoro waku mama Kevin. Ndiragura layer mash niguo nguku ciakwa cirekie matumbĩ maingĩ. Matumbĩ maingĩ make? Matu mahatha twakwa, nyumba yakwa na makwendia. Matumbĩ nĩ mateithagĩrĩria gũkũra kwa meciria ona mwĩrĩ. Na njugaga matumbĩ ti mega na ciana nini. Ũcio nĩ mũhuhu. Itumbĩ ona rĩmwe tu o mũthenya rĩrĩ ũguni mũno. Ndambĩrĩirie kũmahe matumbĩ hamwe na irio iria ingĩ. Marĩ na mĩeri 6. Ndĩmarugagĩra rĩmwe kũmatherũkĩria, kũmakarangĩra na nyanya ona rĩmwe harĩ stew. Matumbĩ nĩ ma bata ona harĩ atumia arĩa mohete nda na arĩa marongithia. Wow, ndiroĩ ũguo wothe. Nĩguo. Heaga ciana ciaku matumbĩ ta 3 ũguo harĩ kiumia. Yai kufanya niwe na nguvu na pia mwerevu. Usisahau kutuwekea mayai sisi watoto. Gũkũ gwa Tupande nĩtũrahinyĩrĩria families kũtigagĩria ciana matumbĩ ma kũrĩa. Reke tũrere andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndũkendie matumbĩ mothe, tigia ma kũrĩo nĩ family. Tupande, together we rise. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi nĩ yambĩrĩirie mũtambo wa kĩrĩu nĩguo GIS gũteithĩrĩria kaunti kũheana motungata ngũrani na gũthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kũgacĩrithia GIS, thirikari ya kaunti nĩ ĩbangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa 9 mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ, na ĩkoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS nĩ gũkinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kũhe aikari mweke wa gũthũrima maũndũ ma kaunti, kũhe kaunti mweke wa gũtua matua makinyanĩru, kũrugũria Murang'a app nĩguo gũkinyanĩria mũikari motungata ma kaunti thimũ-inĩ yake. Thirikari nĩ kũria ahũri biacara, ene irabu, ene ng'ũndũ na ene kware kũnyitanĩra na county officers mũbango-inĩ ũyũ. Mohoro mothe makonganio nĩ thiri ya kaunti. Kwa makĩria ma mĩaka 16, Safaricom Business ĩkoretwo ĩgĩkũhe motungata mwanya mwanya, naguo kana ũgacĩru wa biacara no ĩkoretwo ĩrĩ mũruna waku. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ, ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa Safaricom Business ĩrakũhe technology na ũgĩ oro ũndũ ũmwe na connections cia gũkũria biacara yaku. Kameme Classifieds. Containers athondeki itangi rĩa Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba 1. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832000. Kameme Classified. Me skin soaking, me glow so min. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool back swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best.
mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Anyway, kita shopping yaku ũmũthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu. Weke shopping, ũcoke ũscan code ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR. Redeem cashback coupons na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Miskin, so clean, me glow, so min. Sour upon me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bus swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Kurumerera watho na mitaratara bunge ya Kiambu rungu rwa komiti ya Finance and Economic Planning nimekumenyithia muingi na nyitite mikurehe mendekithie na mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Mawoni maku no wandikitwe kuri Clerk, County Assembly of Kiambu, PO Box 1492 code 00900 Kiambu, kana utware ofisini cia Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya gatano tariki 26 mweri uyu thaa 11 cia hwaini. Kamiti ino niko ya mawoni ma muingi o muthenya kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ o nginyagia thaa 7 mĩaraho ta ũũ. Gatano tariki 26 Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Sub County Offices, Kafete ni ACK Donyu Church Hall, Lari ni AIC Magina Church na Deya ni Makutano Market. Kopi ya biru ino no miamukire kuma ofisini ya Clerk kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ruo www.kiambuassembly.go.ke kana SLO kiambucountybills.go.ke. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Igokenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi niĩ ngetwo Mr. P na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na kumwena ũrĩa ũngĩ twĩna mwana wa mũthamaki na harĩa hangĩ na kairetu karĩa ga kũrĩa Merere. Yes. Rĩu biro nĩ twarĩha cigana ũna rĩu no kũrũgitha na tũmaririkanie kũrĩa gwa star 292 hash. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Ndio hiyo sasa. Twakumenyithia kũu kwĩna nduthi, kwĩna TV, nĩguo indo nĩ nyingĩ kũu. Koguo gũthũka kuo wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa ũkwenda. Prince Imo, sasa twende sana.
nenda kuria ungirirerie tondo ndiamenyete kana nĩ mũrata waku nĩ kairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene na ngĩtua cira no kinya ndĩgathũkie rangi ĩragio mehakaga makeup agathambie ciothe gatigwo geka mwanga koe kena choro rĩrĩa warĩ rũraya nĩtwakũhĩtĩirie ndathiaga Nyandarua kũrora mũgũnda ndakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria uma kũna wathiĩko ngĩrũgama bila wasiwasi wathiĩko mwarĩ ũyũ kairĩtu gakĩnjĩra kwao nĩ Nyĩrĩ na karathie cukuru ĩrĩke na ngobu na mbeca iria kauma nacio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ macũngĩrĩro twathire kinya Naikuru njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku twakinya Naikuru nĩtwarĩire maica tũgĩthiĩ iria-inĩ gwĩthambĩra na mbũti tũgĩthiĩ Rongonoti kũhũrwo mbica njohera ndikei tondũ ndioĩ nĩ mwendaine ngĩgacokia cukuru Jumatatu kenda ndiakũranĩte rangi kana gĩceceni ona ndorio rĩtwa rĩakwa ndaugaga njĩtagwo Paũlũ aka Saũlũ njohera tondũ ndioĩ atĩ nĩ mũrata waku rĩrĩa warĩ rũraya nĩtwakũhĩtĩirie ndathiaga Nairobi kũrora mũgũnda ndakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria uma kũna wathiĩko nyumĩte kũrĩa gwitũ Mairo-inya ngĩũka Kanairo Nairobi yonaga rĩrĩ thĩ nako kairĩtu mande gagĩcoka cukuru ndiakũranaga rangi kinya gĩceceni nginya mũgũnda ũrĩa ndathiaga kũrora ona ndiathire kũrora njohera tondũ ndioĩ atĩ ndĩ mũrata waku asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ na gũkũririkania kũrĩa gwa soko murwa igũrĩre kĩrĩa ũrenda na mbei ĩrĩa ũkwenda tũrũgie ithaa na no tũgũcokereria oro rĩu na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ asante sana nĩtwacokereria ciumo ndagĩka nini mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ na no kũririkania kũrĩa gwa soko murwa wa ngarĩ kũu indo nĩ nyingĩ kwĩna nduthi kwĩna TV gas cooker
kwina thimo ogwa wicagurire kiria kwenda na thogoro ria munini muno Mwendo nendo kangwira ni sorry ne jowe chuma ne ndakuheteirie ni hoeka ndiaraire mucie na thimu ciaku switi ndioyaga ni hoĩ wega ndiaraire mucie na thimu ciaku kari ndioyaga mami niwe wathũkĩirie kamarĩ tondu okire Nairobi na ndatwire yona mwĩra ũhĩndĩ o gĩcagi na ndarĩtĩka kuona njui ya nja na ndarĩtĩka kuona side chiki nĩkuo gwĩtagwo kufinish kumaro ati kufinish kumalo yasoke we side chiki ĩyo kumalmal alikuwa kumalmal muci nĩ ndakũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami macio mothe karĩ marĩo maheni ndathiĩte thĩka kuona mũhiki ũngĩ ndathiĩte thĩka kuona mũhiki ũngĩ kumalmal mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondu okire Nairobi na ndatwire ndiona mwĩra ũhĩndĩ o gĩcagi na ndarĩtĩka kuona njui ya nja na ndarĩtĩka kuona side chiki arĩithagia rĩrĩ arĩithagia madamu arĩithagia tũcui tũtũ twa one day old chick nĩtuo tũranyita gĩthũngũ nĩtuo twendagwo side chick tũtũ tũigagwo mwena-inĩ wa ngũkũ ici nene ĩni ũgatwakĩra haha mwena-inĩ no gaka tũngĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha rĩrĩ ngũkũ ici nene rĩ igathiĩ gatũtũ rũhuho arabu tũtũ nĩ tũgitagĩrwo mũno no nginya tũkunĩkanĩrio na twĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo itawa nĩ ũndũ wa ũrugarĩ side chick tũtiendete heho na nĩ tũikaraga tũkĩonangagwo na kweherio na twĩkaga atĩrĩrĩ twendaga tũgakĩrio thitima tũkarara tũkĩrĩa tũ side chick tũingĩ tũtikomaga tũcui na no nginya tũng'etio waikaikara ũgathiĩ gũtũrora rĩu niĩ ndathiĩte kũrora mũingĩ ũcio arĩithĩtie tũcui tũingĩ thĩngai nobo nongwe ke ũthiũ kwa ũthiũ ngĩmuoya tũgĩthiĩ nake rũmenye nĩoĩ rũmenye gũtiendagio ũcũrũ Saturday kwĩre nĩ twathũkirie nĩoĩ rũmenye gũtiendagio ũcũrũ Saturday kwĩre nĩ twathũkirie mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondu okire Nairobi na ndatwire ndiona mwĩra ũhĩndĩ o gĩcagi na ndarĩtĩka kuona side chiki na ndarĩtĩka kuona njui ya nja rĩu arabu atukanagia ciothe by the way nona nĩ ngũroraga wega nĩ nyendaga tũkagĩa biacara rĩu nginya njui ya nja ici cithiũrũrũkaga nja ici tahingagĩrwo ngũkũ cia gĩcenji nĩgetha tũkarĩa matumbĩ mega matumbĩ ma gĩcenji tũgagĩtunĩhie njuĩrĩ karĩ witũ ndathiĩte kũhang'a nĩ ũndũ wa side chiki na njui ici cia nja ona nĩ wagĩirio nĩ Recho Njenga ona kĩranjĩra nĩ ũmwe wa endia side chick ciaku nĩ endagia side chick so nĩ you side chick you are side chick seller my side chick seller tawora Recho Njenga ekũrĩa mwena wa Iraq Baghdad by the way endo kwĩra mama gwĩcagi na etĩkie nĩma ruba etiguo no gatwahenania handũ side chick rĩ tũtiaria ũhoro wacio na njui ya nja ũguo nĩ ũgatukania by the way biacara yendaga ũguo ũgatukania broiler na ici cia kienyeji cia nja rĩu rĩrĩa matumbĩ ma mĩthemba yothe ũkĩendagia twanyuire njohi kinya thaa kenda hau noho twahĩtirie tondũ rĩrĩ by the way tũkĩendia ndona twathiaga kwĩhura rũkũngũ thutha wa kwendia ngũkũ icio ciothe twendia ngũkũ no nginya wĩcokerie ngatho ndũ mũndũ ainũkagia mbeca ciothe twanyuire njohi kinya thaa kenda tũkĩoya uba tũrorete gwake twakinya gwake biti ndogo kĩonga hau hagĩke ciana cia mbei ikome nĩ tũtingĩgayanĩra mbeca hau andũ marĩ ciana nginya irigagwo andũ aya marutire mbeca nyingĩ gũkũ
na hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkũ twendirie ona nĩ mũkũiywo nĩ mĩkora ona ũngĩkigua cigĩthikiuga ndati marĩ na mbeca nyingĩ thiĩ mararutĩte kũ matũme nginya mĩkora yũke tũtingĩgayanĩra hau ciana ciĩ hau na igĩkome ikome ithuĩ tũrarĩ tũgĩtara mbeca hau cia side chiki nake athiĩ na ici cia kienyeji cia njui ya nja ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga karĩ ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ handũ ha kũrĩha tigiti na kũrĩ ngũkũ ingĩ tũgatwara ningĩ mandĩ ndĩhe tigiti njũke nĩkĩo itanoka karĩma ũcitwaranĩrie hamwe karĩ ingĩ tũgatwara mandĩ na ici twendia Saturday ndĩhagĩtinda ngĩcoka ningĩ hũthĩre tigiti ũngĩ wa gũka na ĩtikaba gũtũmĩre kĩrĩa ũrahũthĩra na M-Pesa watu si wajinga N4 Nongwe N4 Nongwe unaniona kumbavu si ndio acha rĩrĩ ingĩagĩtũme wendaga hũthĩre tigiti wa gũcoka ningĩ mandĩ ngahũthĩra ũngĩ wa gũcoka ningĩ rĩka kũgĩra ngũkũ kaisi ũrendia rĩ rũhuho mami nĩwe mwathũkĩirie kamarĩ tondũ okire gacarage na ndatwĩre ndiona mwĩra ũĩ ndio gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona side chiki na ndarĩ thĩka kwendia njui ya nja kaba njuge kwendia nĩgetha rĩrĩ o nĩma nĩ ngũkũ twenda na ndarĩ thĩka kwendia side chiki rĩu rĩ warĩ kwendia kana warĩ kuona nĩgetha mũgũre ndarĩ kuona nĩgetha rĩrĩ mũgũre mũkendie kuona kana nginyu kuona kana nginyu kwendio ndwĩrĩ gacui kenda gakena kuma wiki ithatũ rĩ ĩyo nĩ ngũkũ ĩna kiro 1.5 na nĩ thogora no wendie na thogora nĩ maitho na kũhutia nacio ici njui ya nja rĩ icio rĩu nĩ irĩangaga irio icio cikoragwo kuma na mĩeri 2 mĩeri 3 chick mash ngiuma mũciĩ nĩ ndakũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami macio mothe karĩ marĩa maheni ndathiĩte thĩka kuona side chiki ndathiĩte thĩka kuona njui ya nja ndiendaga gũkwĩra atĩ ndathiĩ thĩka nĩkĩo ndakũhenagia ndetwo nĩ mami ndũkahe kuona ndĩna mbeca nyingĩ wanjie kũndimandi kwĩ hĩndĩ wanjĩrĩte nĩ ũrenda gakĩratũ agagĩthikati gĩaku nĩ gĩthiru ndiendaga ũmenye gĩthikati gĩaku nĩ gĩthiru ndiendaga ũmenye ndĩna mbeca nyingĩ ũguo atĩ ndathiĩ kuona side chiki tũcoke tũciendie mandĩ njui ici gĩthi kuonwo nĩguo mũndũ akuua mbeca nyingĩ ĩni ndiagĩthi kwendia nyone mbia ndiendaga ũmenye nĩ nguona mbeca nyingĩ ona ngĩcigũrĩra irio cia ngũkũ harĩa nduka-inĩ ha Jidi harĩa Kanyanjara gĩtiga ndoya stock ha Jidi ya chiki match akĩnjĩra ndarĩa chiki akĩanga ndĩciambĩrĩria na starter anjĩrio starter nĩyo ndeciragia nĩ starter ĩno ya ngari tũrĩ kĩhoro ũcio na rĩrĩ kĩaga gũkua rĩ kĩonaga nganga mbute gĩtũ ĩikaraga gĩgĩcenjagio magego gĩtũ atĩ kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire rũmenye na ndatwĩre ndiona mwĩra ũĩ ndio gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona side chiki na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja aya na ngĩkora njui nĩ itigarĩte hanini cigane nĩkĩo wonire ndoka ũguo ndũgamĩte roa wa spare geithania hau Limuru roa wa auto spares geithia makanika mothe ma Limuru awa nyama ona Njũgũna wa Dubai auto spares yona akĩaga irio
kaire tugakokuona takarore na ngonciothe rora wone nikerutanie ritwa riako kana nie wini hayae hutia wega tahutia woigua rigutuma na tikorwara mwendo awini maendia nego cucacucio ni wendo ruro gwititio ni rwa wa out of space haria ri muru haya kwaria mawini ni ngwendete ni Simon atikia maheni na wenda we murio ta uki ni kiongoro kuigua gituma hayae hutia wega tahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwendo awini maendia nigo thukathukio ni wendo rora irema cio ire mwere cia kuhorwo ni baba wito ni gutindia ng'ombe itarite idete hanyuro girine hayae hutia wega tahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwendo awini maendia nego cucacucio ni wendo mwaniki wa makirini niwaigua ndeto icio nogeithie ndiwa citirasi na ndiratigite na kahoma ahone na ihenya no vire Anderson wa mboti haria rwaka muthimo mung'etie ona Chris warumenye goge the chairman riria wonaga ngiuka kwanyu kuhoya cumbi na cukari ti mami ukoragwa ndumite njukaga kwanyu noguo nguone hayae hutia wega tahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwendo awini maendia nego thukathukio ni wendo haya Ngai niwe oheaga mundu ningi nowe atunyaga mundu ndahoya ndukandunye gakae na ritwa ria ithe na ria mwana hayae hutia wega tahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwendo awini maendi nego ndukathukio ni wendo riria wonaga ngiuka kwanyu kuhoya cumbi na cukari ti mami ukoragwa ndumite njukaga kwanyu noguo nguone hayae hutia wega tahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwendo awini maendi nego ndukathukio ni wendo Asante sana mitambo-ini ya Kamemeka Yokamwe Gegeto Mr. P. Ena yo geto atia wa macharia. Na ni geto agare wa macharia. Kamushikire. Kono saia. Iyo. Wawe.
na kuririkania kore gocoko muro ithariri mweke wa kwihotanira karavisheni kana TV mutambo kwigurira mutambo tugirio ni mutambo yes wewe na ne digital na ne smart TV ero nerio connectaga na internet ero ndirabatara area irabatara o internet niguo ukerorera kiria giothe ukwenda yes ena movies out there ena Netflix maundu maingi kiwega wikara na TV kau gaku gakoro nasha na idare mundu gwitwo Prince Saimo ugo cihandite thaa thita na ndagika 20 mweke waku wa kwigurira TV wi iguru muno kore wa star 292 hash noregurira mbeca irio renda mbeca iria nini muno ore waigwa kuma 50 nginya 60 na kindu uri gukorwo acagurwo niwe kugurite iria nini wika unique price niwe muhotani bas tikuhotana niwe gukorwo wigurire yeni haya star 292 hash Idio nerere neke hiyo dereva ndagaitheka muno dereva wa Media Max tago ke hiyo ndagaitheka muno ke hiyo atugeithaniria kwa by the way aranjira geithia gathuri kau kari kare akwa ni de mukuru ta ke hiyo ni mukuru no ke hiyo ti mukuru ke hiyo akiri mwana ke kana miaka igana akiri hindi arakinyire 4th floor ke hiyo akugeithia apa ke hiyo na bia na geto spoiler umuthi ando arari weto kuringa mukuyo ngoyo iraiteka ando araugambirie ka mwaniki wa Dania ni ndakuona na mundu gwitwo Sami wa Karura ka munyaka asante sana mwalimu Kemiti wa Mureu akugeithia wa Ngari ndageitheka muno na mundu gwitwo Munyire wa Waya na wa Miti ambulance operator Chachitondo we moheche kinya sharia mwendo agotera kembe badiwe maikie njera thutha wa kugeria muno mitambo ekaga uria makindigithania na mware wao uria makindigithania na mware wao ni mwana riko we kwa mukiria kisi ni mwana riko we kwira witarenta ni mwana riko we gukururira karenda tariki cia ndeti na ndangiteria mundu tariki cia ndeti na ndangiteria mundu ni wakunya mbairo na waiga ndi na ihetia ria gutuma ndugu na kairetu kanini na wametana githungu ati chao WC na wauga ndiukaga ndungi ati ni na theini na wauga ndiukaga ndungi ati ni na theini ni mwana riko we kwa mukiria kisi ni mwana riko we kwira witareta ni mwana riko we gukururira karenda tariki cia ndeti na ndangiteria mundu tariki cia ndeti na ndangiteria mundu sheria ni ayo ya tetambe ni mwana no ni hakwa Simon Joe tambe ni mwendo joketiwe menyaga muri ui wa uki rurimi ni ruo rui uki ni uri mwango rurimi ni ruo rui uki ni uri mwango ni mwana riko we kwa mukiria kisi ni mwana riko we kwira witareta ni mwana riko we gukururira karenda tariki cia ndeti na ndangiteria mundu tariki cia ndeti na ndangiteria mundu. Asante sana mitambo-ini ya Kamemeka Yukamwe Giwangare na guririkanie November no K24 na makuhariria mwago munene muno wa rege
na mwago uyu niguo Good Vibes Festival ukireherwo ni Luciano live in concert ugakorwo ku kuria ASK The Dome Jamhuri Park Showground tariki 22 November na kugura tigiti uragura hore kuria kwa Little Events Ticketing na advance ticket kana wagura thaici regular ni ciringi 2,000 VIP ni ciringi 4,000 na VVIP ni ciringi 6,000 no korwo kenda kugura gate ni regular gakorwo ri ciringi 2,500 VIP ciringi 5,000 VVIP igakorwo ri ciringi 8,000 chamanie kuo kure ASK The Dome na kukuria gwa Sokomurwa idare re dona niguo TV rathie guthie niguo ano kuhinya star 292 hash oh yes star 292 hash wicagurire kirio kwenda ucoke wigirire bei yaku iri ya the muno makiria iri kureherwo hau wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Taronga manenda guthaitha sinyorita ona korwa ni umenete ndukarege ndukahetũkia tangeithĩtie sinyorita tondu ni uĩ wari wakwa kiringirwo tondu ni uĩ wari wakwa kiringirwo sinyorita Oyo ni aratuma Saimwa hetie gita kayo tangeigua gunyiriri ukihetoka ngurorete na maitho makwa ukihetoka noria wanyendete mbere-ini utanahenio gitio na ngatho kenjunio kendia kongi gitio na ngatho kendunyo kendia kongi sinyorita ngoro yakwa toire kwendete sinyorita nikio ndakuona ukihetoka ndaigua uru ndamenya ati ndingiakomire itakuonete onawe mwene ndwakomago tanyonete onawe mwene ndwakomago tanyonete sinyorita watigire wathukia mutwe na maheni ni ciugo njega wanjiraga turi wakwa riu ndindaga kiongo giakwa kirugite ngedagia wega nawe thiire sinyorita ngedagia wega nawe thiire sinyorita sinyorita kayo tangeigua gunyiriri ukihetoka ngurorete na maitho makwa ukihetoka noria wanyendete mbere-ini utanahenio gitio na ngatho kindunyo kendia kongi gitio na ngatho kindunyo kendia kongi sinyorita na ni mwageithio ni mundu gwitwo Mwarimu Njenga wa NIBS tumesalimika sana ano ni atuheaga motaro mawaida mundu gwitwo Nelson Mandela augire atiri na karega gake kagenagia ni children are like wet cement
ithike muno atogithanirie nips nĩ thaa thita na ndagĩka kana nĩ thaa thita na nuthu na nĩ ndakwĩra ithaa rĩrĩ wa Ngarĩ yes TV ĩrathiĩ gũthiĩ mũtambo na no kũingĩra kũrĩa gwa star 292 hash star 292 hash wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno ũrĩ wagũra nĩguo watigire wathũkia mũtwe na maheni nĩ ciugo njega wanjĩraga tũrĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte ngĩithagio wega na wĩndiĩre sinyorita ngĩriagia wega na wĩndiĩre sinyorita aya ngendaga tũcokanwo ĩndĩ mwendo ona nyamũ ticio ingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita ngirendaga tũcokanwo ĩndĩ mwendo ona nyamũ ticio ingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ wamuoire ũkĩmũroria ya Mombasa ũkĩmwĩra kamuonie Fort Jesus mũgĩcoka ndandiaragia na moko na twakũrio ngatwĩra tie na Ngai na twakũrio ngatwĩra tie na Ngai mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ rĩu mĩtugo rĩa baba witũ arekanĩra tuonia haha hatirĩ ũtheri tũmĩtugo fanĩ tuonjinga ndadi witũ ndegũkua twĩroreire ndadi witũ ndegũkua twĩroreire mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmbaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ maruru nĩ
itumaga ringike mbura ngiura ndandi ndaiguaga mbura ngũkũ ĩngĩkũga ehingagĩra kĩoro akĩigua ndege agunĩkaga kĩora akĩigua ndege agunĩkaga kĩora. Mũgeni angĩũka gwitũ mũciĩ gũcera ndandiamuona kamũhũra na mahiga rĩu gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka mũciĩ witũ worotagwo na kara mũciĩ witũ worotagwo na kara. Mami witũ nĩkĩ wekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ. Mami nĩũgũtwĩra rĩrĩa ũraruga ndaumaga mwĩhĩrĩto wĩra wake ndandi no kũrĩa cumbĩ rĩu kĩone nĩaikia nyau riko rĩrĩa ĩrakaya nĩkũhĩa we no gũtheka rĩu kĩone nĩaikia nyau riko rĩrĩa ĩrakaya nĩkũhĩa we no gũtheka. Ũcio nĩatemba ũbiũ rĩu. Wamuoirio kĩmũroria ya Mombasa ũkĩmwĩro kamuonie Fort Jesus mũgĩcoka ndandiaragia na moko na twakũrio ngatwĩra tie na Ngai na twakũrio ngatwĩra tie na Ngai. Rĩrĩa ũraruga ndaumaga mwĩhĩrĩto wĩra wake ndandi no kũrĩa cumbĩ rĩu kĩone nĩaikia nyau riko rĩrĩa ĩrakaya nĩkũhĩa we no gũtheka rĩrĩa ĩrakaya nĩkũhĩa we no gũtheka. Mami witũ nĩkĩ wekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na nĩ ndakwĩra ithaa rĩrĩ by the way kĩndũ gĩgwĩtwo Karavision mũtambo nĩ hĩndĩ ũranenganĩrĩria ndona ũrathiĩ gũthiĩ na tũĩ na andũ maigana ũna maingĩrĩte thoko nĩguo na makegwatĩra mũtambo. Tũkwamba kũrĩha mbirũ cigana ũna tũgĩcokererie rĩ okorwo nĩwe tũkũhũrĩra thimũ kũregwa *292 hash *292 hash. Nĩ wega wĩingĩre thoko wĩgũrĩre kĩrĩa wĩrirĩirie na thogora ũrĩa mũnini biũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ tũrĩhe mbirũ cigana ũna nĩ tũgũcokereria Prince Simon. Majina naitwa Emmanuel Keralio. Mimi ni mwanafunzi Madras Technical College. Hii promotion niliwatch kwa TV wakiadvertise. Nilichukulia like ni jokes but niliamua tu nijaribu bahati yangu na Mungu ni mkubwa ili niangukia. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability.
personality on values. Assessment ino ne hotaga gutuma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We morutuo ulemetuo ne guthura career. NIBS Technical College is your ideal destination. September intake nirathie na mbere coordinator office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi nyingi. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout, ona kana Ogatarugai campus. No tuhulire vimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380 hash. Mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin ne jaga muno hindi iri urekira toast-ini, pancake oginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ne jaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja Majarin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamũra, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Kameme Classifieds. Kuringana na watho na mitaratara, the Kiambu County Annual Development Plan 2026-2027 iri mbere ya komiti ya Budget and Appropriation Committee. Komiti ino nireta muingi anyiti itemi kurehe mendekithia na mawoni mao megie Kiambu County Annual Development Plan. Mawoni maku no wandike utume kuri Clerk, County Assembly of Kiambu, PO Box 1492, code 00900 Kiambu, kana utore ofisini cia Clerk, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya Jumatatu tariki 29 mweri uyu thaa 11 cia hwaini. Aria mekwenda kurehe mawoni mao kiumbe no marehe mbere ya kamiti ino kuria County Assembly Buildings Kiambu Jumatatu tariki 29 kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ oginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Kopi ya bili ino no mĩamũkĩre kuma ofisini ya Clerk kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Vital Animal Health ni athondeki na endia megatu a macumbĩ na irio cia mahiũ, na rĩu ni marakurehera Vital maziwa, cumbe mwega muno wa guteithĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria. Kumenya makiria ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ.
Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mwezi huu wa Septemba tunaongeza joto hapa Star Times. Ingia kwenye mvuto wa Moonlight Mystic kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller ya kusisimua ya The Evil Eye Returns kwenye Starlife. Pendezwa na kuvutiwa na What's Wrong with Secretary Kim kwenye Novela E. Pata mchanganyiko wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E+. Tunaingia season mpya ya Hello Mr. Right, dating show murwa kabisa nchini Kenya yenye ucheshi, maamuzi makubwa na connections za kikweli kwenye Rembo Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app, ubaki connected popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Gũkũ ũguo mĩtainĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio tingĩ nĩ ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ njorua, twĩtũmaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene, tũkĩraga tene nĩguo tuoke rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtirithia ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria, tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya star 485# kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke ũmũthĩ. Soil Merchants, kambuni ya mwanya harĩ wendio wa mĩgũnda, marĩ na special offer ya broti cirĩ mwena wa Nyahururu harĩ township gwa Kũng'ũ. Nĩ kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na mathibitarĩ. Broti ici nĩ cia mũigana wa 8 acre na title deed ciĩ tayari. Thogora nĩ kuma ciringi 250 na kwĩna marĩhi mao kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0793 111 222 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Ningĩ no ũcere ofici ciao Krishna Center 5th floor suite G18 Westlands, Nairobi. Jordan College of Technology Thika. Angĩkorwo wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 ona kana ũkorwo wĩ mwandĩki na nĩ ũrenda kuongerera skills ciaku, ũka Jordan College of Technology Thika tondũ nĩ ĩyũkĩtio gũthomithia short professional courses. Ũkothome kothi ta certified nurse assistant, CNA no yo caregiver, food production, digital marketing, web design, CCTV installation, computer packages, ICDL, graphics, computer programming, mobile phone repair, computer repair and maintenance, accounting packages, software installation, project management, makeup, driving na ingĩ nyingĩ. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi nĩ yambĩrĩirie mũtambo wa kĩrĩu nĩguo GIS gũteithĩrĩria kaunti kũheana motungata ngũrani na gũthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kũgacĩrithia GIS, thirikari ya kaunti nĩ ĩbangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa kenda mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ, na ĩkoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS nĩ gũkinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kũhe aikari mweke wa gũthũrima maũndũ ma kaunti, kũhe kaunti mweke wa gũtua matua makinyanĩru, kũrugũria Murang'a app nĩguo gũkinyanĩria mũikari motungata ma kaunti thimũ-inĩ yake. Thirikari nĩ kũria ahũri biacara, ene irabu, ene ng'ũndũ na ene kware kũnyitanĩra na county officers mũbango-inĩ ũyũ. Mohoro mothe makonganio nĩ thiri ya kaunti. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer, na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia, na kumwena ũrĩa ũngĩ tũtikĩrĩ na mwana wa mũthamaki. Na nĩ ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ Wangari mũtambo ũrathiĩ gũthiĩ Njĩra TV yagĩthiĩ nĩ kũrĩa gwa star 292 hash. Wabe tũmenye nũ wathiĩ na kĩ? Wathiĩ na TV na mũtambo na karavisheni na nĩ wega waigĩrĩra bidi yaku rĩ, thimũ yaku kamĩiga ĩyoni nĩgetha twakwetha tũtikakwage, na wahũrĩrwo kuma gwa customer care rĩ, he handũ taratheria tondũ komputa ĩno ndĩrona andũ 19, ũguo ũrahũrĩra ũmwe wa arĩa wa acio mathi na TV mathi na TV nĩcio ikũrĩagwo mũno ithaa rĩrĩ nĩcio ciathiĩ mũno. Ndĩona mũndũ gwĩtwo James Jemo tuigue maingia ndani ya soko star 292 hash. Hello, haro waku? Mwega biũ. Gĩtagwo Faũrũ producer, tũhana mũndũ gwĩtwo Wangari wa Macharia. Faũrũ. Na mũndũ gwĩtwo Prince Simon. Tũraria nao my brother. Mũkwaria na Kamau. Kamau? Ĩni. Marĩtwa maku mothe? James Kamau wa Kĩmani. James Kamau wa Kĩmani. Nĩwe ũcio. Kamau wĩ mwena ũrĩkũ? Ũyũ mwena wa Rũirũ Kimbo. Rũirũ Kimbo? Ĩni. Kamau nĩkĩ ũreka Rũirũ Kimbo? To mawĩra gũkũ matiganĩte. Mawĩra matiganĩte ũguo ciĩ barũa? Ĩni. Kaũndũ ta kau. Rĩu we ndĩigua nĩ waingĩra thoko? Thoko ĩno yanyu? Ndamĩingĩra. Waingĩra maita maigana Kamau? Ndaingĩra o rita rĩmwe. O rita rĩmwe? Rita rĩu rĩmwe waingĩra rĩ, nĩkĩ wecagũrĩra? Ngũcagũrĩte TV. Congratulations, mũndũ gwĩtwo Kamau. Waigane James Kamau? James Kamau ũcio. TV ĩno ũrona haha thutha wakwa rĩ, indo gwa Kameme bara nĩ yaku, mũndũ gwĩtwo Kamau. Ũhoro wa ma? Ũhoro wa ma piũ, ona wĩ live rĩera-inĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩguo Kamau, nĩ ũhoro wa ma ũcio tũrakwĩra. Nĩ ũkwaria na Wangari akwĩre ũhoro ũcio? Wangari. Ũyũ Wangari. Kamau. Ũyũ niĩ. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Rũirũ wĩ thayũ? Mũingĩ mũno. Nĩkĩ ũtaragĩtĩkia TV nĩ yaku Kamau witũ? Ai, maũndũ no maingĩ. Nĩ twĩ maũndũ nĩ maingĩ. Andũ nĩ mahenania. Rũcio nĩ Wangari. Stacy hau. Stacy nĩ amba gũcomoka kidogo, no mũndũ gwĩtwo Prince Simon haha. Stacy athi kũrora mĩtambo kidogo. Ngũiguĩte agĩtwĩkithia mathabu hau. Ĩni. Eko. Ndĩ haha James. TV nĩ waku okorwo wĩna Facebook nĩ ũramĩona hau thutha wa Faũrũ na indo ingĩ ciĩ hau. Thaa ici ndĩ bara kĩbarũa-inĩ. Rĩu ga TV tonga mathaa mangĩ. Ga TV gaku wewe kinya gũkũ Kameme nĩ ũkũnengerwo. Na tiga TV nĩ TV, ndĩrona nĩ TV nene. Nĩ mũtambo wĩna nginya Netflix, ũrĩa ũroragĩra nginya movie ciothe hau.
Oka hotspot na thimu kana wifi. Eni. Na wenda gwikira area ori okwenda. Eni. Riu ri. Kwanyu gicagine ku? Wito. Ai ginya no akia radio, nyihanyiya radio. Akia radio aigue kanema. Nema, radio ni uraiguika Kenya na thi yothe. Haiya. Haiya, ndagwitikagia. Wito ni kuria gugwitwo Naivasha. Naivasha ha? Andu hagwitwo Maraigushu Highland. Maraigushu. Ndukigeithia andu ana Naivasha ni mathamaki iguo mothe niwe wakinukia kindu gigwitwo TV, Smart TV. Smart TV. Ni kugeithia mondo gwitwo ni muthe baba wanyu. Baba wito gwitwo Kimani. Kana itha Irimo. Ndoke ngeithie mukuru mamu wanyu. Niwe nyina Irimo. Nyina Irimo. Haria Highland Naivasha. Ni nando aitora riu makigeitheke muno. Kibo kwenda kugeithia u kana ndurenda kwiyanirira muno? Akegeithia andu aguku Kibo. Gwiciria mundu ndakianikaga miatu kundu guothe. No ino ni TV, ino ndina maundu maingi. Ti mbeca nyingi, ti kimanjika. Kio ni kimanjika. By the way, ngimienda i TV. Ni uri TV? Ndi nayo. We no kwamua no wenda ku upgrade neno Smart TV. Ndaigua ni Smart TV iyo. No wenda ku upgrade neo, wendio yo nguru. Na no arie na customer care ino iganire thimu-ini wipange. Ti ya mbeca nini yo. Okay, nikuhura mathabu mau. Asante sana. Congratulations. Niagutuhuriretie ithabu riake. Saimo. Ere nduthi, ni njugire ndingigura nduthi 150 na ndegwatira nduthi nukiguire mathabu maria njikire. Ni njururagie nginya keki ngure mitu na ndu na nyandike andu eri. Niguo. Congratulations mundu gwitwo James. Ne wahetuka na ni wewe umwe wa andu aria mahetuka na TV ithaa riri kuria kuma kuria thoko-ini ya Sokomurwa. Tongiuge thengio muno. Na kuri ona indo nyingi by the way. Ungigwo ni gucoka kuo uri ona mweke no uthie ku he kindu gigwitwo fridge hau, hena nduthi, hena kindu gigwitwo microwave na shopping voucher. Cionete icio ndakiuga hutia TV ndore uhoro ucio kana uingirane. Omothe Saturday kiuma yako. Congratulations. Thank you very much. Asante sana. Ndukarenge thimu negetha ngutaririe uhoro makiria. Thank you. Asante. Goko ni gwa Kamemeka ka Muigi. Kamemeka yo ka Muigi. Goko ni mucii. Iwange sindwitie umba ongore. Dekama kisingiono urambaru. Ndiagite ngiri fote muko. Njitagwo Franco Wasubu na ninyendete Kamemeka yo ka Muigi muno. O muthenya wa Saturday ciahanda thainya cia rucini ni thikagiriria ririmbuka Overdrive. Ukireherwo ni Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tukoragwo twi mwago-ini mutheri. Ndo thiko ici ni ndiangurie. Iria kwa mandunyu fanire. Kamemeka yo ka Muigi. Mwago tosha. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wapen. Wewe wakina majuta terere. Woli waku tukautia muno makiria. Tugashenjania meciria. Reke mundu gwituga tonyere tukwenda andwa matuke maduragu kemambage guthimo mutwe. Mĩario ĩkanyita thing'a. Tunyana karufi no tukiahota kwaria. Ndio ona ha no ngai no tutureirie ngai maru. Tomo muhera tone twahetirie ne kuruma muthamaki nyeto. Hoi muhera kwi gatonye. Ndika muthikagiriria. Gutiari kwenda guthi. Cia thimo direct studio cia Kameme kayo ka Muigi 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 Hora tuoe
twaranĩria Jumatatu nginya aramithi Otuko mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ watinda atĩa mũthikĩrĩria mũrata wa Kameme Kayũka Mũingĩ yũkĩa rũgeithi thaa inya nginya thaa mũgwanja The queen of the night is activated. Mzima mzima, queen of the night. Therera, agĩthuthĩra ũtukũ waku Jumatatu nginyagia aramithi. Nyagia cihande wega thaa mũgwanja cia ũtukũ mathaa ma ikĩrĩa nyoni. Cemania na queen of the night. Mzima mzima. Televista. Therera. Jumatatu nginya aramithi utuko thaa inya nginya thaa mũgwanja mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Kameme Kayũka Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ kiumia mweri 28 Septemba Kenya Kiambu. Are you ready? Jose Gatutura, Mashita the King, Aragwitira, the Grand Watch Together Stadium Concert, Oka, Turere Hamwe, Korea Royal Stadium, Meraho Dadita, Ginya Utko Da Emwe, the Grand Watch Together Stadium Concert, Ekari Givione, Samido, Wasubu, John Jaggi, Dufla, Koroga, Sami Irongo, Microwa, Salemiang, Ben Gadai, Ediga Denge. Korowenda nerera aniengia kwirete kanudu chekerera kanudu kairetu nienda koendeti na wahoyo tumaye mere nitomwene kiumia mweri 28 Septemba tucemania Royal Stadium thĩinĩ wa Watch Together Concert Oka twĩrore hamwe kũingĩra nĩ free. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ getwo Mr. P na niĩ getwo Wangari wa Macharia no akigwa mũndũ gwĩtwo James Kamau Kimani Akua TV nĩ athi nĩ ũmwe wa andũ arĩa makua TV ithaa rĩu rĩa hetũka na ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja Wangari rĩ andũ nĩ magerie mũno ona hau gathimo okay gathimo TV na nduthi nĩguo star 292 hash wĩingĩre thoko-inĩ tuthomerwo mohoro nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka Mũingĩ. The issue of corruption cannot wait. The looting because it qualifies to be called looting. Wameanza kuingilia chamba za wenyewe, wametusumbua mpaka tunashindwa tufanye nini. Wanasema wanatoanga notes mara hawa watu watekelezi no muthi utungirugamia akenya 2019 makuga uhoro wa uria miaka 3 mathinikite maherithitio ni thirikari ino magathira igoti rikiongererwo taxes ati mundu wa kawaida ndagika ino ona kwanjia biashara ni matata uma uigiririku no shaba ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Arutani a junior secondary marenda kũgayũkanio na aruna ao thukuru-inĩ cia mũthingi na arutwo a form 4 maya kwagagio nĩ gĩthagathago kĩgiĩ kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Arutani a thukuru cia junior secondary arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Machakos
marenda thirikari itigithukanie thukuru cia junior secondary na thukuru cia muthingi na njira ya kureka arutwo a junior secondary maramatwo mari kiumbe. Marauga gutukanio kwa junior secondary na thukuru cia muthingi ni kurehete ihingica nyingi mathomo-ini matiganite, na hamwe na uguo arutwo a junior secondary magakuithio murigo muritu. Marenda kamiti ya kwandika wira arutani ya TSC o hamwe na ministry ya githomo kuingirira na irehe kihonia kigie muhinga uyu. We call for a defined structured administrative channel for junior schools, a clear guideline on the composition of the board of management, parents association and roles for principals, deputies and heads of departments. This will resolve conflicts of interest and delineate responsibilities. As a union, we demand a clear separation of teaching and administrative duties. Yes. That junior school teachers are currently overburdened with clerical work. Ikawaje pale kiongozi wa shule ya msingi ni yeye kiongozi pia anayeongoza sekondari msingi? Hili jambo lina balaa, hata alieleweki. Hili tatizo la kujitawala linaleta tatizo pale katika michezo pia. Hii michezo imejumuishwa na michezo ya shule ya msingi. Spika wa bunge ya Kĩbũrũri Moses Masika Wetangula ni oretie muingi kuma ithũĩro ria bũrũri metekere kunyita mbaru mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Arauga ũrũmwe wao wahota gũkanacangira hanene hario gugakorwo na uge munene ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Mĩario ĩrĩa arekereirie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lurambi kaunti-inĩ ya Kakamega. Arare hamwe na minister wa Thothaitĩ Wycliffe Ambetsa Oparanya gatagati-inĩ ka atongoria angĩ kuria minister Oparanya ateanĩirie riboti cia gũkuruhanio na ciĩko cia ngukumio. Sio enough kusema tumeungana. We must demonstrate that we play a role in the politics of Kenya commensurate with our numbers and our strength. Hii Kakamega yetu is the second largest county in Kenya. Namba zenu Kakamega hapa na Kiambu ni sambamba. Hapa Bungoma namba zetu na Nakuru ni sambamba. Lakini ukiangalia orodha ya wapiga kura, Kiambu iko 1.2 million, Kakamega tuko 800. Hii 1400 iko wapi? Let's be each other's keeper. Tutembee pamoja. Tukae pamoja. Tuheshimiwe Kenya hii. I will stand with you regardless. Yes. Hapo sasa. I will stand with you regardless. Na wewe fanya kazi. Wakati Mheshimiwa Oparanya amepewa wizara, watu wakazungumza mambo mengi. Na alipoingia mumeona tofauti. Mnajua ya kwamba ule alipepa files sahihi kupeleka hiyo sisi mnajua? Yes. Ule alipepa akipeleka huko. Na tugitigana na icio indo cia makirima mbeca ni mudire mwaki thoko-ini ire tauni-ini ya Miharati kuni mwena wa Kibĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua mutino-ini uria uhanikire utuko wa gukia umuthi. Onjoria riu maratara hathara makiuga mwaki ucio uria kihumo kiaguo gitakurikanite uratuthukire thutha wao kuhinga mawira mao. Muingi na onjoria ni manyitanire kuhoria mwaki ucio indi makamenereria maabitha kuhoria mwaki thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua kuona makinyire maria cerere na mihango ya kuhoria mwaki ucio irorete gutirihwo. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũtũma kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gwĩthema arutwo kũhũndũrwo na mĩciĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa arutwo a form 4 marethagathaga nĩ ũndũ wa igeranio cia kĩbũrũri. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Kajiado Kelvin Kimaru niwe ũratarĩria makĩria. Igakinya gũkũ rĩ
no kinyeria time ina process tole kuiko kwina ngari ni haraka arutwo a form 4 marethagathaga nĩ ũndũ wa igeranio cia mũthia wa mwaka cia KCSE. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo thukuru-inĩ nĩ kĩrakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gwĩthema gũthararia mathomo ma arutwo aya. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa Kajiado irathĩro Kakuta Maimai akĩrĩ taũni-inĩ ya Kitengela hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 26. Families are struggling. And very often, you send a child to school and the parents have nothing to send the child back to school. Kwanza sisi wabunge wote, we continue to push the Ministry of Education kuhakikisha kwamba hiyo capitation has been sent to schools. Empower those students and allow them to realize their dreams. To do the exam, the end year exam successfully is by receiving the capitation that they are entitled to by law. Kwa hivyo, mimi naomba Ministry of Education watume hiyo pesa ya capitation kwa mashule zetu. Munini wa kamishina Isinya Michael Yator akiuga harĩ bata aciari gwĩkĩrĩra makĩria mathomo ma ciana ciao kuona nĩmo mangĩmateithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao hamwe na gũcenjia mĩciĩ yao. Tukipata mtoto ambaye haendi shule, tukipata mtoto anarandaranda, tafadhali kuwa mzazi wa huyo mtoto. Jua, ongelesha mtoto ujue ako na shida gani hayuko shule. Kwa sababu tukitaka kuondoa ujinga, umaskini na kubadilisha jamii, njia moja tu ambaye imekuwa proven, ambaye inafanyika kupeleka watoto shule kusomesha. Tukiwa na watoto wakienda shule na warudi, and it has happened, na imefanyika kwa nyumba nyingi, mtoto akisoma akirudi anakuja kubadilisha hali ya nyumba ya familia. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩ ngatho Kelvin Kimaro. Waki wa barabara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Ng'ethu mwena wa Gatundu ya rũgongo nĩ ũhĩmbĩirio, naguo mũingĩ ũrathingatwo kũnyita mbaru ũtongoria ũrĩkuo wa thirikari nĩguo ĩhote gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Kariuki nake aratarĩria. Waki wa barabara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Ng'ethu ĩhĩtũkĩire matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Gatundu ya rũgongo, ũnyitanĩri wa Kera o hamwe na mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo Elijah Njoroge Kururia nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka, ta ũrĩa aratarĩria. Niĩ gũtirĩ wabici yagĩrĩire kũingĩrwo itaingĩrĩte nĩ tondũ wa bara. Ngai nĩ mwega. Bara ĩno ti ya kaunti, bara ĩno nĩ ya thirikari nene. Na bara ĩno ya thirikari nene ĩanda Kera MP nĩ harĩ mbeca maheagwo o mwaka wa gũthondeka tũbara wa gwĩkĩra maramu. Na MP witũ aheagwo million 64. So last time rĩrĩa aheirwo million 64 maikarire thĩ na kamiti yake ya roads makĩrana mbeca icio tũcokanĩrĩrie twĩkĩre bara ya Gatukuyu rami, makiuma andũ acio angĩ othe maramu magĩcokanĩrĩria mbeca icio nĩgetha mambĩrĩrie gũthondeka bara ĩno. Nĩ mamenyaga atĩ soon thirikari nene nĩ kwambĩrĩria kũrĩkia bara iria ciambĩrĩirio citarĩ ndĩ. O hau Deputy Governor wa Kiambu Rosemary Kĩrĩka nĩ ũrĩtie mũingĩ kũnyita thirikari mbaru kuona tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere ciumanaga na thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ, na kwoguo agĩkorwo nĩ mekwenda gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matibatiĩ gũkorwo menja wa thirikari. Ndĩracerire kũndũ gwĩtagwo Homabay na kũu nĩ kwa OTM, no rĩu ũngĩthiĩ kũu ũgũkora mathondekeirwo bara magathondekerwo bara, no kũu gwitũ gũtirĩ bara. Ũguo nĩ kuga atĩa andũ acio handũ matũire maiyo makĩũhĩga gũtũkĩra tondũ ũtongoria nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo strategy. Na ithuĩ haha rĩ tũrũgamaga bara cia ndoro tukiugaga one time na tunataka barabara itatoka wapi. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatundu kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ ngatho Lawrence Kariuki. Riboti ĩyo yake nĩyo ĩgũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 cia mĩaraho. Tidia wega niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo. Kenya yothe handũ ya rũma
kuri na makiria ma M-Pesa agents 340 aria mari hakuhe nawe na mehariirie gugutungata undu uria tumita motungata magutumana kuruta mbeca mahothe na njira nene o haria hothe uri na muteithia o hau hakuhe nawe. Safaricom, popote ulipo. Wago wa Kameme Kayuka Muigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonyo wa Bugwe Men Vinashara hinya thaa inya saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya Zinashara homoka na Man Simon na Kata Zinashara gina thaa ina utuko Kameme Kayuka Muigi Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Asante sana mitabaine ya Kameme Kayuka Muigi idhaa nere ya mwisho nere ya kuinikiriria taparira nigetwo Mr. P kana Paul the producer na nigetwo Wangari wa Macharia. Anawagithia muno ne Chris kuma Korea New Romania. Nimesalimika sana Chris. Na ripoti imefika. Asante sana Chris. Umuthuri wari kare yake hiyo dereva wa Media Max. Muthu wenda gutigiria ni watu nina. Ni agutumania. Ndulire kato hihie. Ai karanga uguo rinjo kamwigumania guire rungu wa metha. Na me muthuri ago okiragio na mburi. We gawithio ni nduri kingi. Mwendete guthukia rito. Na hindi ndo kariganirwo ndirira kumugera studio ona ndukomecirie ni riera ndathukia uguo. Na hindi yo ri aragwecuba. Alafu nekaga kiundu agacoka akatuona tiwe weka ugweka. Agatua tiwe na akanegena na agatunegenia. Uthikithio twakurunda. Utikindu tarundite guku muthu. Na ni muthuri ago. Ni wega uria wiho na bahatire ndinayo ri. Ni ndikire mukuru kumukira. Mutiagirire gukorwo mukijugira maundu mangi. Itikire igwa ngiuga atiriri muthuri agwa ri oyagwo na mburi no riu guku tukuruta ku mburi. Ndinde yakigwithio ni kinani guku na gutire no. Kana urenda tugukirie na nduthi iyo i hau nja. Tugukirie na nduthi. Kana TV. Kana TV kana thimu. Aya riu ri oko kwenda gukirio na cio ri. Guthuka kuria gwa star 292 hash. Star 292 hash. Ni hash kana ni hatch. Hatch ni itumbe. Saimoto makombothe. Haya ni kure kwa star 292 hash. Ucagure kirio kwenda kugura kwina thimu. Kwina nduthi. TV ni ya thie imwe. Ona tie imwe ni nyingi. Cithiete nyingi ingi. Koguo na no kuri ona iria ndigaru. Fatane wandike kirio urenda kugura. Bas. Na thogora uria urenda kugura naguo kindu kiu wandika. Tarona igwe mundu gwitwo James. Ndaretekia. Turamuhura ati mwinama. Mwinama. Naguo ni gwagithukire. Eko Stacy. Nyakamba kuhingurira radio aigue kana ni uraria ho. Aigue kana niwe. Kana ni uraria radio-ini. Tigai ni nie. Riu nayo hata ukuru ithaa riri kiinikirira ri. Niwe tukuhurira thimu. Niguo. Either tukunengereria nduthi. Tukunengereria TV teno. Yes. Tukunengereria kwina shopping voucher na twina gift hampers nyingi muno makiria. Oh yes. Koguo changamuka kure kwa star 292 hash. Star 292 hash. Cheza kama wewe uko. Wigurire kiria ukwenda na thogoro ri ukwenda. Niguo. Ona ndakwira ripoti ya mundu gwitwo Chris wa New Romania. Ni akinya. Chris ni weka wega. Unawe ukigerie munyaka waku ahota kuinuka na TV. Ahota kuinuka na TV. Ya Korea New Romania. Ongerere kaworo ka haria twabangagwo. Yes. Thiai. Mundu roka. Ana wageithio muno ni mundu gwitwo riri Papasi Mufeje. Ndageithika muno Papasi. Ati aratuthikiria ekore mwena wa China. Asala. Thiku ici atuikite mutalii. Niguo. Guthie. Akigeithike muno Papasi. Mundu gwitwo BK Njogu yaturirikania ati Gemisia Berlin ni next week. Na no our Mlima Queen. Yeah.
Nina gitaburuka uguo. Atakuwa top huko. Ni undu wa kwakilisha. Oru na ithuĩ kirugia mwaka. Niguo. Niĩ nawe. Na mundu gwitwo Prince Aimo na team Kigosho. Oh yes. Ndio tukarugeria nako. Niguo. Ugo manje gwibanga tene. Bas ndethana na kindu gigwitwo riri. Register ya team Rirembuka Teketeke ni weno. Tuthiete. Na happy belated birthday Jora Mwage Koba. Na he mundu birthday yake rakuhiriria. Happy birthday to you. Saimo mundu guku birthday yake uguo. Inanukia. Na ikifika Itago September babies. Na hewe ho yake kinyaga muka mwaga kiumia kigima. Handu hakinyaga riri. Ugaikara missing. Niguo. Ni ndigwitikira maĩ mahehu. No tuhiuhie. Maido. Maũthambĩtie indo nĩ mahiũ. No maĩ mahehu. Yes. Ndore wa surprise one riri. Nĩ mũndũ tekwendaga gũ surprise. Macoka magoka marĩ aingĩ. Ukanyita naĩ. Tondũ kũrĩa mũciĩ gũtiũĩkaine ũguo. Kwanja harĩa wĩragwo ũrenge keki. Ni mwage. Ndegetha mamenye who is who ri. Ugatuika ate handu tutekũhũthĩra homa. Na rĩngĩ mũndũ ũrĩa gũsponsete igongona ri. Areciria nĩ we. Life. Saimo ndangĩmenya maũndũ ta maya. Saimo ndangĩmenya maũndũ macio. Wananyitana. Ũgekorwo ũrĩ gũbangĩte gĩ surprise no gĩkĩ ri. Nĩ surprise wo. Areciria nĩ we. Na ti we nĩ ũngĩ. Agacoka ageta we ũngĩ. Na we ũngĩ no ũngĩ. Harĩ ũngĩ wahũrĩire watũmire kamũrigo nĩ ũndũ wa birthday. Agĩtũma delivery na mũndũ wa nduthi. Rĩu agĩũka akĩigua akĩrwo ici nĩ ciake nĩ ũndũ wa birthday. Nĩ mũndũ wake watũmana. Kai no kai anyendete kĩgambe ndĩmũhũrĩre thimũ kũmũhũrĩra thimũ kumbe arahũrĩrwo tarĩ akamwĩra ai nditũmanĩte kĩndũ agũria kwanja kũragia nĩkĩ kĩarehwo abotige hanini tiwe akamaka akaigua ti ũcio akahũrĩra arĩ na atatũ akahũrĩrwo ũcio ũngĩ ahũrĩrwo ũcio ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ indo nĩ ciakinya akamwĩra indo irĩkũ ũrĩa watũmĩte rĩ ũrĩa kwanja ũtakorwo wa kĩbarũa ũrĩa waciĩbarũa ũtakoragwo kanyamũ na tiwe endaga Ure nĩ thaburia wendo. Na nikio ndakwĩra atĩrĩrĩ birthday rĩ mũ surprise no rĩ. Rĩu nĩ wayacio kũheo ũhoro wao. Thikũ ici nĩ ũremaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kaũndũ kau. Wahota gũkora wĩcirĩtie nĩ surprise kumbe nĩ family gathering. Kondeta cia kũrĩa gwitũ TV nĩ makwa makũrorete ũguo na ti recorded nĩ live. Weswe. Nĩ live. Na raifu. Ukanyita naye. Yes. Na nĩmwageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ solo wa Ebogod Horuseras gũkũrĩa Kikuyu. Tũwĩrĩka mũno. Mũthikĩrĩria witũ mũno. Na arauga nĩ morwo nĩ kana nĩ ma lost brother yake. Oi pole. Nĩ macemania kũrĩa Kinangofu nĩkuo maratũthikĩrĩria marĩ. Family yo tũkamendithĩria thayũ. Na pole sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ brother yaku. Solo wa Ebogod Horuseras. Ngai amũhe hinya. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa kwenda gwake na tũkũmũhũrĩra rwĩmbo twakinya kĩgoco-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Pole sana Solo. Poleni Solo. Haya Wangari kana nyina wa Macharia. Register ya team Rirembuka Overdrive ya JT na Quincy Wambo. Su Wanax, Biki Graphics, Wamete Ambulance Operator, Babake Piti, Modogo wetu Anthony Mogo, Engineer Tash, Kahudho wacha Pweke Ngero, Magi mamake Eileen and Johnson, Modogo wetu Denwo Operator, Jeff Ashege wa Mpesa Karore, Modogo wetu Mutiriwa Matuda, Mudhoni Purity, Samuel Maina Mataiga, Shiroka Rogo, Modogo wetu Liz Mureu, Viji Kaugal, Jerry Jogona, Suku mwana wa Maina, Waitito wa Uniform Gekoba, Mosa wa J Kicks Zima, John Shege John, Kaka Sam Dhuo wa Dhugunui, Anita Ann, Simon Dhuo Smarta, Peter Size, Winnie Watere, Modogo Toto Nipe, Intamaragi, Reisim Sudan, Smart Sun, DM wa Karatina, Alan Jogu Driver, Jora Mwage Kobasa, Mago, Modogo to Grace Ian. Grace Ian, na twina modo ogwetwo ni makiura.
Magithii nako. Magithii. Okay, Tenipin Tamar Smart Sun DK wa Karati na Alan Jogu driver Jora Mwage Kobasa Mago Grace Ian Kairetu Kamuga ne Pinky Keshi wa Jeff Blissful Bond 7 Benedicta Modogo Togoge Mechanic Rose Jorom Dr. Alice Murithi wake no Shege Jesse wa Nyuike Mechanic Paul Mato Mwari wage Shoke Modogo Togu Kamuruthi wa Nyere Gentrix Fashions Modogo to Bena wa Juja Road Samson Mwagi Paul wa Branding Emily Felix Baba Twins Kehohia Pop Modogo to Kefuruti Modogo to Simon Kegaba Mwene Garariga Gladys Wanga Eunice Nice Sheke Morris Olivia Kefas Eliza Elias MC Kachari wa Kiro wa Murere Kibo Princess Nje Anwa Moloja Kishaz Shege wa Cookies wa Geshika Fiokau Galmoniki wa Dania John Gadho Maina MK Wanyadaro kuka PC na Kirima wa Thuunui kabisa. Anegwira wa gari ugenda ko join team Riremboka ni hutho muno. Yes. Fatara gwika atia? Utumaga message ya admi kuri namba 0769 701 Aya, ukume confirm baadaye. Mudogo wetu Prince Aimo. Gura wa Thikaragwe mitambo-ini muno. Nyatuthikiririe Tawara wa Gikoni. Stanley Joroge wa Kamurigo nake mitambo-ini muno ekoria Gitaro, Jawa Matha Ekanyanjara, Kirea wa M-Pesa hare Sabezi, Mwaniki wa Kirini, arauga tuthikiririe ekoria Mombatha, Ihiga wa Rukobi na Kinyanjui wa Uba ekoria Kaduma, Kamau Japan, Katonye wa Taxi mena wa Mukurima tuthikiririe me hare Sabezi, John Magi wa Murera, ona Rena Designer ekoria Kiaba, Michael Mika wa Taxi yonake wa Westradia tuthikiririe muno, Anko Kon wa Gachie, Bishop Karaja wa Gesha na Munyire wa Waya, Joan Shikigwa, Nyaga wa Donak Save, Roa wa Spare ekoria ri Muru na Karugo wa hare Rironi na kagwa tumugaithirie andu othe na ciriko thia kanitha wa Orthodox, Kavaki Jenga, MC mutaraji wa Limuru Central mitambo-ini, Mushero Duki na Mukarithi wa Gikoni onake mitambo-ini muno nangi aingi thogori MC wa kuria Gitaro onake ni atuthikiririe muno na kanjira ni mugeithie ni MC mwega muno arutite wira muno kugwa twakiire thoko njega muno haria Gitaro na maundu maingi makakiagirira ni tondu wake. Endelea sana na Ngai agikurathime. Asante sana. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na mwagithi na mundu gwitwo Ole Musa. Mesalimika sana Ole Musa. Bazenga mtakatifu ni amugeithia muno. Twageithika muno. Na Mama Africa Grace Kaiduma kuma kore mwana wa Luton UK. Niguo. Kwa mitamboni sana. Yes. Mwagithi ni Kate wa sales. Kate wa matangazo. Atugeithirie muthuri wake. Kate wa sales muthuri wake tago Steve. Yes. Tugeithirie Steve. Kari kimura kindo akamuku ni tata ndamurora. Riu murauga nginya ageithirio muthuri wake. Kore wa star 292 hash. Star 292 hash ko ithaa riri by the way kindu gigwitwo TV niguo rathie guthie thimu no irathie ngirora thutha wakwa ona TV ni nyingi na haha nja rito indo ni nyingi kwina nduthi niguo igira thoko oro riu igira thoko wigurire kirio kwenda na thogoro uria wathi muno makiri no agithio ni ciro waku bosi nimesalimika sana akomita modi sana wa power banana arajira ngogeithie muno geithie kama idota kau nitageithika muno wa power banana sagejesi kuma kore Silver Mist Garage akomita mboni fita wa goigwa ageithike muno na mundu ogwetwo Alex wa Jamii na Honorable Sarafina Kinyanjui niguo kuma kore Darugo Ward. Oh yes, wote wakomita mboni sana mundu ogwetwo Chairman Gura wa Thika kore Thika Jeff Mwangi Babanjao na Kahuthu wa Chapo kabisa. Salimika sana. Na kore raifu. Tuwe kore raifu mwana wa Facebook. Kore raifu Facebook. Mundu gwetwo Kimse Soweto Sun. Ajira Stacy agira macungwa maingi. Macungwa ni maingi agire. Kefa Gura ni ndakuona mundu gwetwo Caroline Mombi wa Jagi Asante matwa Kikuyu Katune. Asante sana. Shiro mware wa Karugu ni ndakuona na mundu ogwetwo Mamake Travis. Asante sana. SC Fred ni ndakuona hamwe na mundu ogwetwo Babu wa Mwamba Jua Kali. Asante sana. Ate kuigira Riremboka
kuingira rire buku fataraga kuandika ka message na beo ni damiona ni 07 ina masharia 0769 706 106 kabisa 0769 706 106 wadeke how add me niguo kuria kwa star 292 hash na waigira thoko by the way ndo ikara hara na thimo yaku niguo ikara hara na thimo yaku tondu wamenya ru turacagura the bidder lowest and unique bid Aru akorwo we niwe unique ri ucoke wihe mihango ri tugukinyira atia no nginya wikare handu tugunyitanira nawe wega kabisa yes. Turihe tu bill tunini tucoke tuthie ugwa niguo nginya kuinikiriria kuni gwa Kameme Kayuka Mwige. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Ino waiguore itumbere cambagio we o itumbere ure moria ngoko okaigua ngano nyingi anga itumbere kangate angake no reke ngumenyithie horo mwega kuma gwa Tupande maratumenyithia ati itumbe ni ria bata muno hari mwiri na riria urahe mwana waku itumbe ni urateithia gwaka mwiri wake ungimuhe matumbe matatu hari kiumia mwana ucio ni uramuhe nutrition njega muno kumenya maingi megie uguni wa matumbe hari mwiri ukireherwo ni Tupande ni hwaini tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwige. Thirikari ya Murang'a ne kumenyithia mwingi na anyiti itemi ni yambiriria mutambo wa kiriu niguo GIS guteithĩrĩria county kuheana motungata ngũrani na guthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kugacĩrithia GIS, thirikari ya county ne bangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa kenda mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ na ekoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS ni gukinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kuhe aikari mweke wa gũthũrima maundu ma county, kuhe county mweke wa gutua matua makinyaniru, kuruguria Murang'a app niguo gukinyeria moikari motungata ma county thimu-ini yake. Thirikari ne kuria ahori biashara ene irabu ene ng'ondo na ene kware kunyitanira na county officers mubango-ini uyu. Mohoro mothe makonganio ni thiri ya county. We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care, mbeca ciaku cikarega kuigana. Twina uhoro mwega, ithuĩ ta Top Care Lands Kenya ni twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigĩrĩra ati we niwe gwatĩra mugunda na Top Care. Urabatara o kuingira bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire. Nĩngũkũririkania ati thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe. Twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 o ringi 0708 000. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Top Care Lands. Wa muthoni yo hodi goko igero wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee wajichokoza Tulete familia pamoja.
Njogona niki wethikiro waciurika ndirakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria onaki atiriri ngũrie ucihea cumbĩ ũrĩkũ kareke nyone haha niho thĩna waku ũrĩ rĩu one cumbĩ ũrĩkũ we nawe waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera reke ngwĩre niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Tũrakũrehera Smart Weekly wa withdraw mbeca kuma kwa agent ũgacokerio transaction fee ya 100%, warĩha kũhĩtũkĩra paybill ũgacokerio transaction fee ya 100%, watũma mbeca kuma bengi cithiĩte wallet-inĩ yaku ũgacokerio transaction fee ya 100%. Kuwa Smart bundle rĩu nĩ ĩkũiganĩte, browse ona kana ũchat na nĩ ũgũcokerio transaction fee ya 100% nĩ Airtel Money. Smart bundle imetosha wegere 7GB o kiumia ndagĩka igana rĩmwe cia kwaria gũthiĩ network ciothe na free Airtel to Airtel calls ũcokerio transaction fee 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime ũkĩrĩha o ciringi 300. Smart bundles imetosha kũhũra browse chat on Airtel Money hihinya *544# wĩingĩre network-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno. Airtel, bado tuna grow. Terms and conditions apply. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Star Soft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Star Soft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Nĩ wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ, ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, weke shopping, ũcoke ũscan code ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR, ũredeem cashback coupons na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Thabarĩ ya mĩaka na ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy, na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707 177 177. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Airtel, rĩu marakwĩra Smart Bundle imetosha. Wĩgĩre 7GB o kiumia, ndagĩka igana rĩmwe cia kwaria gũthiĩ network ciothe na free Airtel to Airtel calls, ũcokerio transaction fee ya 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime harĩ thogora wa ciringi 300 tu. Hihinya *544# wĩingĩre network ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ.
Dama Mobile Spares. Ne dealers amide by all their mobile phone spares, LCD screens, touch screens, backlids, frames, netasis, charging plates, main flexes, fingerprints, phone cameras, phone batteries, power switches na volume switches. Onaginyagia mouthpiece, earpiece, phone repair tools, equipment flashing tools na igenyige. Mena branches Nairobi CBD Sirikwa Business Center Junction ine ya Monyo Road na Accra Road, Nakuru City, Ruiru Town, na Rumale na Ruhoge Ruiru Githurai 45 chumba 2 opposite Penda Medical Center first floor. Nabashia Oshia 0725 151 444. Dama Mobile Spares, your mobile phone spare supplier. Shina milioni, shina mili, shika mita. Funua flavor, pata mita. Negwo Fanta marakwira hindi no mena kihita hitano gya kwihotanira mita imwe. Wagura soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stoney, Crest kana Novida. Wakunura soda ni ukuona code iri thiini wa nyota utume kuri 40111 ukagia na mweke wa kwihotanira 1 million. Kumenya maige uria ungifunua flavor ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Shika mita, shina milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. Wenda guthie gucera mataoni maria manene kuria China directory kuma Nairobi. Rewe na your best flying partner niwe Emirates. Fly na Emirates ukenagira free wifi ugaikara uri connected no ririera-ini. Entertainment channels ni 3,500 ukahota kuhuruka wega na to uguo. Emirates mena world class hospitality. Kumenya maigi megi Emirates ni tora uke hamwe na Gatonyo wa Bugwa na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Fly Emirates. Fly better. Jordan College of Technology Thika agikoro we murutwore ketia form 4 ona kana okoro we mwandikana ni urenda kuongerera skills ciaku niguo gacirithie meke yaku oka Jordan College of Technology Thika tondu ni iyukitio guthomithia short professional courses goko ni uguthomera kothi ta certified nurse assistant CNA no yo caregiver computer packages ICDL graphics design pastry and bakery barista, mixology, mobile phone repair, driving, sign language, photography, Githogo, German onakana French, videography, film production, video editing, nail technology, basic garment making na igenyigi. Intake nirathi nabere. Oka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole thimo o SMS kano WhatsApp kore 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi geto Mr. P. Nani geto Wangari wa Macharia. Na wagithio muno ni mundu gwitwo Njoroge Makobe. Ni ndagithika muno anko. AKA Njoroge James. Ngai wito. Nagithio ni tatawe. Yes. Mundu gwitwo Ketwa Steve. Ikidona kuheherera hau. Ketwa Steve arauga twire congratulations to Eziela Mushiri Namo na Grace George ni matweka licensed lay leaders. Wow, congratulations. Kuma kuria ACK St Matthew Juja. Na tuna successful bidder. Wa idhaa rere. Niguo. Omwe ware amahotane maekete ati megurire TV kuma kuria gwa star 292 hash. Niguo. Retwo Simon Murege Mwangi. Na tukwirira waingira thoko ameno waingira thoko. Niguo. Oikare haraya na thimu yaku. Oikare hakuhi nigetha twakuhurira tukunyitie. Na customer care magwetha ri. Yes. Kunyitie na njira ya raithi. Mundu gwitwo Murege. Oe thimu nigetha tumunengererie kiria turamunengererie ni undu wa kuingira kuria gwa star 292 hash. Thoko egurira kindu gigwitwo TV. Niguo.
Saimo Moregi. Wa Mwangi. Saimo. Na haraihu. Aya. Tumwethere mwisho. Mwe tutire na mathaa maingi. Saimo no turetha na turagwetha ria mwisho. Minye agakuoya. Mudo gitwo Prince Saimo. Tumecokie thoko. Agakuoya tumecokie thoko. Agwe gacoka thoko. Ikario ni ucio ungi. Ucio ungi akahetuka nayo. No akire yake akirire githe twaingirwo ari huriro ni customer care. Agene tukumenya. Haya. Star 2 ucio ni mundu gwitwa atia? Etagwo Simon Muregi Mwangi. Bas. Star 292 hash wigurire kiria ukwenda. Na thogora uria munini muno makeria. Kuregwa soko murwa. Na warora thutha wako ni urakiona hena kindu gigwitwo mutabo. Hena gift hampers. Na hakiri na shopping. Na turiona shopping vouchers. Na angikorwo by the way no ingirite ni ugurite tigiti maita maingi. We na tugakunegereria gato. Kahampa. Kanegwo. Gift hamper. Yes. Katuga kunegereria shopping voucher. Uingira kure wa star 292 hash. Kabisa. Prince Saimo. Yes. Tukinekereria. Na mundu kuona Asante sana. Mundu kuona mundu gwitoka mau akarugo wa kuria parliament ya mungeithirie muno. Na ruo ruru ni rwa kumiriria aria matigitwo ni andu ao ta murata witu Soro wa Ibogod Horuseras kuria Kikuyu. Muini murata witu Lois Kim nao ni matigitwo ni baba wao. Na aria angi matigitwo ni andu ao pole sana. Poleni. Maundu mothe mekikaga Ngai amenyete guti undu mumaga na thutha. Na uririkane kuingira kuria thiini wa soko murwa star 292 hash wigurire kiria ukwenda na kumenyithia ko kwina Nduthi TV thimo na indo ingi nyingi. Tiga wale mwena wakwo kindoerera tho cia ngoro yakwa nisingĩahotire tiga wanjaragerio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri. Rĩu ngũthengereire
nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arataku umahinduragiria hithoma kumenye iwaga ciao ciothe nacio nĩ ndathime njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri Titus Wangasi hau Zambezi ngeithĩka mũno Jogona wa Goshen Buchare Bwana sifiwe Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahindũragĩria hithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ereri Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ ĩtigĩtie ndagĩka kenda na ndagĩka ici kenda wataũkorwo we nĩ ũkwĩgũrĩra TV kana thimũ kana kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker kana microwave kana kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi na nĩ kũrĩa gwa star 292 hash star 292 hash ndagĩka icio inyanya itigarĩte ahota gũkorwo ũmũthĩ nĩ Saturday yaku ndauga ndingĩconoka rĩngĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ ndĩmũithe wega thakame-inĩ nokĩo niĩ itangĩhoteka ndauga ndingĩconoka rĩngĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ ndĩmũithe wega thakame-inĩ nokĩo niĩ ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ Jehova erire Iburahĩmu tene tene ndũkahoteka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime
Jehova rĩrĩa Iburahĩmu tene tene ndũkahoteka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Ona thũ ciakwa ciothe ingĩũngana meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene tene ndikahoteka. Ona thũ ciakwa ciothe ciũngane meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene tene ndikahoteka ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. baramwageririe kũmaruma ciana cia Isiraeli ndigiri yahingũrirwo kanua tondũ aya nĩ akwa ndwĩrumĩra. Baramwageririe kũmaruma ciana cia Isiraeli ndigiri yatumũrirwo kanua tondũ aya nĩ akwa ndwĩrumĩra. Ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Thũ ciakwa ciothe ciũngane meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene tene ndikahoteka. Ona thũ ciakwa ciothe ciũngane meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene tene ndikahoteka ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Na no gũkũririkania kũrĩa gwa star 292 hash star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa soko murwa wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno makĩria. Hena TV, nduthi, thimũ na indo ingĩ nyingĩ. Star 292 hash ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ. Jehova rĩrĩa Iburahĩmu tene tene ndũkarumĩka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Jehova rĩrĩa Iburahĩmu tene tene ndũkarumĩka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Ndingĩhoteka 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 tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Nginya thaa ici ndĩ wa Jesũ, ona rũciũ ndĩ wa Jesũ. Amen.
handu hoge mari ngo thekara Ndiye makagaretie kuira soprano. Wewe ici ni mwana wa muthamaki. Mwana wa muthamaki. I'm very sorry. Prince. Ndi mwana wa muthamaki Prince Aimo. Ureta Marito maumani urumenya. Ni marito mari kureta na matha icio ingi. Matha icio ithirire. Marito mani urumenya ni ki mareka kanitha. Na ni wakanio ni kure wa Texas Butchery haria Boroti agwa ndi muhonoku. Wewe muhonoku. Eni. Uje wagire kujita ndugu nawe nduri muhonoku ndugitogu. Ndugu ndire muhonoku ka Be. Leo ni ndauma haha. Wewe no kuririkania tutanainekiriri itha by the way guthuka kuria gwa star 292 hash wegurire kireo kwenda Prince Aimo waima haha na ihenya ni ndauma haha ri ndathi haria the new rumenye ni rumenye ikoragwo haria Gacarage Gacarage ni junction ya guthie Gacie umete bypass ya kuma Ndendero guthie Ruiru wahetoka Ndendero ni exit ya mbere ukiuma na Rwaka wahetoka Rwaka ni exit ya mbere hau thi uhane torathi Gacie totoi hau o makinya 50 iyo rumenye hau na Friday nakuo ni ho nyinaga Saturday na Sunday hau rumenye Friday ni kuria Wangige Regis Corner koragwo haria kurigania na Waruka na petrol station kana Diaspora supermarket andu maguraga hau Diaspora makaingira hau Regis Corner namba ya thimu na ihenya na mundu gikwe na igongona tungithie handu ingikenia andu namba ya thimu ni 0722 669 168 0722 669 168. Asante sana Prince Aimo. Auntie we form sina form menda ushago tusemanie muthenya wa mande kuria Kameme TV. Asante sana gatho cia mwanya muno muthikiria Kameme Kayukama ige gutwarana hamwe na ithuo kumarira cihandire thaa 4 na riu ciehanda thaa 8 Ngai akurathime na kiri giothe wiririirie akunengere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuothe tuge amen. Ni thaa 8 mathaa ukimenyithio ni Star Soft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft